Wĩkĩre thimũ-inĩ yaku Airtel Money kana My Airtel app nĩ ĩrakũnyihĩria macio mothe na ona ũgacokerio 50% ya kĩrĩa ũrahũthĩra. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Sinimina Kushow. Nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ĩ, ngumo no gocirwo gũcokerera Ngai ĩ, nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai, ngumo no gocirwo gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Kamonde na Wakarĩndĩ thĩinĩ wa Inooro FM. Matatũ-inĩ no mcĩrĩrĩ, thoko-inĩ no mcĩrĩrĩ, jeshi ya nduthi no mcĩrĩrĩ, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka, thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Matatũ-inĩ no mcĩrĩrĩ, thoko-inĩ no mcĩrĩrĩ, jeshi ya nduthi no mcĩrĩrĩ, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Wakĩrire kĩisiraeli magĩtahwo, ũgĩkĩra kĩhekarũ kĩanangwo, ũgĩkĩra kĩma gĩkinyio Babuloni, makĩhakũrwo Ngai ũkirĩte ki. Mũkiuga Ngai ũkirĩte ki, ũkĩongererwo maita mũgwanja ũkirĩte ki. Wokĩra nĩrĩ matuĩtĩtwo, ũke kana ndũke Ngai ũrĩa ũmbai. Eloi, ũke kana ndũke Ngai ũrĩa ũmbai. Wĩ Ngai ndĩrĩ ũkirĩte, na wĩ Ngai ona ndĩrĩ ũraria. Wĩ Ngai gũtũũrĩtwo muoyo, na wĩ Ngai ona ndĩrĩ gũkuĩtwo. Gũtirĩ ũndũ no mũngĩgũcatia. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai, mahinda mothe wĩ Ngai. Eloi, wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai, mahinda mothe wĩ Ngai. Wakĩrire kĩmũrũ gwake nyũrũrio, ũgĩkĩra kĩma kĩmũtuĩra mata. Akĩgũrũ iboko Ngai ũkirĩte ki, akĩamba mũtharaba-inĩ Ngai ũkirĩte ki. Agĩgũtarĩra ũyũ ũkĩmũkirĩra ki, makĩmũraga Ngai ũkirĩte ki, na makĩmũthika Ngai ũkirĩte ki. Wokire rĩrĩa mecirĩtie nĩathirire. Eloi, wokire rĩrĩa mecirĩtie nĩathirire. Wĩ Ngai ndĩrĩ ũkirĩte, na wĩ Ngai ona ndĩrĩ ũraria. Wĩ Ngai gũtũũrĩtwo muoyo, na wĩ Ngai ona ndĩrĩ gũkuĩtwo. Gũtirĩ ũndũ no mũngĩgũcatia. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai, mahinda mothe wĩ Ngai. Eloi, wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai, mahinda mothe wĩ Ngai. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa mcĩrĩrĩ wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Matatũ-inĩ no mcĩrĩrĩ, thoko-inĩ no mcĩrĩrĩ, jeshi ya nduthi no mcĩrĩrĩ, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka. Colgate Charcoal Gentle Wokire nĩrĩ matuĩtĩtwo ũke kana ndũke Ngai ũrĩa Ngai Eloi ũke kana ndũke Ngai ũrĩa Ngai Wĩ Ngai ndĩrĩ ũkirĩte ta wĩ Ngai ona ndĩrĩ ũraria Wĩ Ngai gũtũrĩtwo muoyo ta wĩ Ngai ona ndĩrĩ agũkuĩtwo Gũtirĩ ũndũ no mũngĩgũcatia Kiapa motharaba-inĩ Ngai ũkire teki Eloi, atĩ tondũ nĩũkirĩte Ngai ndũrona. Wĩ Ngai. Ngai mahinda mothe wĩ Ngai, wĩ Ngai gũtũrĩtwo muoyo, wĩ Ngai nginya rĩrĩa gũkuĩtwo, na ndũgũtiga gũkorwo wĩ Ngai. Kĩrĩa tũĩ nĩ atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkũremaga, mothe nĩ ũhotaga, tũgũgwĩtĩkia ona rĩrĩa ũtarĩ na hinya, oh yes, tũkwĩhoke ona rĩrĩa tũrĩtwo nĩ mwĩhoko. Nĩgetha gĩathĩrĩrĩka mũthikĩrĩria nĩ kĩambĩrĩria harĩa hothe ũrĩ. How are you? Good morning to you. Wĩ mwega wa mathaa, mwathani agocwo na tũmũkumie Yesu Kristo. Kwanyu kũhana atĩa? Nĩ ũrairie mwaki, kwĩna heho? We kuhehete. Karibu sana, nĩ ũrairie mwaki, nĩ ũrokire kũmatha itionagwo nĩ ithayo ici. Ko twacimatha twacimatha tũcione, twaciona irũmie moko, ciarũmia moko, nake Ngai atũteithie gũciramata. Nĩ twakũra wa mathaa. How are you? Kĩroko kĩega, mũthenya mwerũ, kĩrathimo kĩerũ, gĩtũmi kĩiganu gĩa kwĩra Ngai nĩ thengio, ũkũmwĩra gũtũrokia mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mayũ, twĩna hinya wa kũranga thĩ ona kumagara. Ngwĩraga ĩkoragwo gĩ kĩama, ti kawaida, ti kwagĩra ca wa mathaa nĩ thana tuki wa Jehova na iria atũgeria o rũcinĩ o rũcinĩ. Ũmũthĩ nĩ Tuesday, kana nĩ wa kerĩ, Tuesday ya tarĩki 18 mweri wa kanana, mwaka nĩ wa 2026. Karibu sana. Rĩu gĩthaa gĩa gũthĩrĩrĩka, mathaa matatũ mega ma kũmatha, gũthũkũma, gũtukũra wĩra, nĩkĩo kĩu nĩ kĩambĩrĩria, nĩ mathaa 3 mega. Gĩthaa gĩkĩ gĩtagwo gĩthaa kĩa mũthũkũmi ũcio wĩtũmaga, ũcio ũĩ wĩra nĩ wĩra, ũcio ũĩ gũtirĩ wĩra kawĩra kana kĩwĩra, ũcio ũĩ akĩinũka hwaĩ-inĩ indo nĩ gũkorwo irũmĩtie moko. Gĩkĩ nĩ gĩthaa gĩaku we, ũcio ũĩ nĩ agũcimatha, acimatha nĩ agũciona, aciona nĩ ikũrũmia moko, na ciarũmia moko nake Ngai nĩ agũteithia kana nĩ akũmũteithia gũciramata. Gĩkĩ nĩ gĩthaa gĩake. Ũcio wĩ thoko-inĩ akĩendia nyanya, akĩendia waru, akĩendia mainabu, akĩendia meroni, ũcio ũrokire gwĩtũma rũcinĩ kũroka marigiti, atĩ nĩ hĩndĩ arahũndũka thoko ya na kwao nĩguo athiĩ akendie kĩrĩa agũra marigiti. Gĩkĩ nĩ gĩthaa gĩake. Karibu sana. Ũcio ũthiaga na matatũ, nĩ ndereba, nĩ donda, nĩ kamagĩra, ũcio ũthiaga na mbathi, ũcio wĩna kĩrori, ũcio wĩna ngari ya bunda, ũcio wĩna ngari ya ng'ombe, ũcio wĩna mkoko, ũcio wĩna nduthi, wĩna tuktuk, ũcio nginya wĩna taxi, ũcio wĩna matrera maya manene, maya tuonaga barabara-inĩ ya maĩ mahiũ. Gĩkĩ nĩ gĩthaa gitũ. Rĩu haha nĩ gũthuna cati, nĩ kũrika wĩra-inĩ, haha nĩ gũthuna cati, nĩ kũringa haco ikĩhanda thaa 7. Reke indo ikorwo irũmĩtie moko. Wĩra waku nĩ ũrĩkũ? Hena bundi ũrĩ handũ mwako-inĩ, nĩ bundi, nĩ kanda ya moko. Gĩkĩ nĩ gĩthaa gitũ. Ũcio shamba boy, ũcio wandĩkĩtwo wĩra wa mũgũnda, gũthiĩ kũrĩithia, gũthiĩ gũtuĩra, gũthambia kiugo nginya gũkama, ũcio wĩ mũgũnda-inĩ akĩrira nyoni. Gĩkĩ nĩ gĩthaa gitũ. Wĩra nĩ wĩra wa matha. Good morning. Gĩtũine rũrũ. Wokĩrire Kĩisiraeli magĩtahwo. Wokĩrire Kĩisiraeli magĩtahwo, ũgĩkĩra kĩhekarũ kĩanangwo, ũgĩkĩra kĩmagĩkinyio Babuloni, makĩakorwo Ngai ũkirĩte ki, mũkiuga Ngai ũkirĩte ki, ũkĩongererwo maita 7, ũkirĩte ki. Wokĩra nĩrĩ matuĩtĩtwo, ũke kana ndũke, Ngai ũrĩa Ngai Eloi, ũke kana ndũke, Ngai ũrĩa Ngai. Wĩ Ngai ndĩrĩ ũkirĩte, na wĩ Ngai ona ndĩrĩ ũraria. Etagwo Shiro wa Jeep. Nĩũĩ kana mwena ũyũ? Ya, nĩkĩ ndarigwo atĩrĩ nĩkĩ Ciĩna mwĩrĩ mwega kamwe. ũkororire ĩ Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ndiramenya kana nĩ heho ĩno ĩrĩ kuo, but andũ aingĩ biũ mena kĩhoma kĩho. Andũ aingĩ biũ. Niĩ nginya ndakĩona rĩu we rĩu nĩkĩ? Nĩ Nĩ ũkũruta homa, wĩra, nĩ nĩ ũrona? homa, nĩ homa. Rĩu ndenda wĩikare mwena ũyũ. Niĩ njũke njikare mwena ũcio. Ona ira gacomo gatiraragia gũkũ. Nĩkĩ? O kĩhoma kĩu ndĩrakwĩra kena ataki. Na nĩ nĩ njoyo ũkuonetie? Atĩa? Nĩ njoyo wa macaria ũkuonetie kuga njomo ĩna ataki. Ena ataki ira. Ndirahota kwaria. Karathakaga nyĩmbo inya inya. Man. Wega. Oi. Ma. Na ti na ti mũndũ ũmwe kana erĩ njiguĩte makiuga. Eh. Ah, kĩhinda gĩkĩ tũrĩ ndiramenya kana nĩ kĩheo kĩu gĩkuo Niĩ no ona andũ aingĩ yakwa mena yokaga heho mina mena homa rĩu niĩ yakwa nĩ ya kũhaya Mm, ũrahaya ĩ Kũhũmba. No nĩ ũka wega wĩyũmĩrĩrie. Eh? Wĩyũmĩrĩrie. Ndagũikara mwena ũyũ. Aca, ikara o hau. Njikare haha. Ĩ, ona kaba ndungata ndĩ mwena ũyũ. Ndĩrahaya ũngĩrwo ndinyuĩte mbakĩ Ona ngĩrigwo ndĩrarigwo ndagĩkorwo haha ndarigwo yũyũ rĩ nĩkĩ We, kĩũru? Ĩgũthithina. Ũrathithina nĩ twakiri. Ndakia heho ngahaya. Ũkahaya. Ũkahaya. Kwagĩa ũrugarĩ ngathithina. Ũgathithina. Ndirĩ na gwakwa kwega no Ngai no mwega. Ĩ, no tũkũruta wĩra. Tũgũpambana oro ũguo. Ĩ. Mũthenya wathira rĩ tũkauga uma wa kĩrathimo. Nĩguo nĩguo. Otherwise how are you? I'm very very fine. Good morning. Good morning, good morning Wakarĩndĩ. He bata njĩre mũthikĩ njĩtagwo wa Karĩndĩ. Wa Karĩndĩ nĩ wa Ndeithi. Yes. Na Ndeithi nĩ baba ti mũthee. He bata gũtheria hau. Ĩ ũkameraga wega Ĩ. tondũ ndũngĩmenya kũringana na ũrĩa ũreĩta wa Ndeithi no korwo nĩkĩo gĩtarĩ kĩreiga. Exactly. Rĩu no kinya ũgatheria wega. He mũndũ ũiguaga Ndeithi akauga "Ah, Kumbe nĩ narĩ mũhiku." korwo ah, ah, bado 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 Na wĩra mũthikĩrĩria eyũmie. Nyota ya kĩhiko ndĩrĩ ĩratherera ũguo wega. Na no wende. No nĩ njũĩ mũthenya ũmwe nĩ rĩgakia rĩnjerekeire. Njigue mũndũ anjĩra Wakarĩndĩ. Oh. Will you marry me? Thaa icio gĩgakorwo gĩ kĩmũndũ gĩtongu. He mũndũ ũrecokanĩrĩria Kĩna ciana ta 15. Nyongerere gakwa ga 16. Ga 17. Wakarĩndĩ wĩna he mũndũ ũracokanĩrĩria nĩgetha ebange akue. Nĩkĩ? No hakorwo he mũndũ ũrecokanĩrĩria thaa ici. Why not? Etereire? Ĩ Wakarĩndĩ. Acokanĩrĩria indo mĩaka Yothe. Ĩni. Etereire. Wakarĩndĩ mũtumia. Ĩni. Ndũkiuge Are no you samba. doubting? Ndũkiuge no samba. Ah? Ngĩrĩ na confidence. Ngĩrĩ na confidence. Mama mama. Eh. He mũthuri wĩ handũ ũrauga ũcio. Ũrona tena mĩaka ta igana thaa ici mũthuri ũcio? Eh, ke ndĩmũhe yanyiha mũno nĩ kĩndũ 68 69. Na ũrona ta gwĩcokanĩrĩria ihinda rĩigana atĩa agĩgoka? Ke ndĩmũhe mĩaka ĩrĩ oke ena 70. Nĩgetha mũrĩe atanatuĩkana. Aca wewe. Agũtigĩre. Aca. Wĩna intention ĩrĩkũ na mũthuri ene? Ĩkũmũiga wega. Na tũmaica tũthaka Ũrona ta simple. gũka na mbia ta na indo ta cigana atĩa? Of course indo no nginya agĩũke nacio tondũ ũngĩikara mĩaka yothe coke ũke Ũkamũcarie. ndũngĩũka ndũcarie na 70 no nginya ũkorwo nĩ ũmathĩte rĩu njoke ngũiga wega wanyita eh rĩu no tũmaica tũthaka simple wĩra no gũthiaga gũceria. O rĩu nĩ ũramũceria. Ĩni. Ona ndoĩ matũra. Na nĩ ara ũmenye no ikarire hakuhĩ tondũ no ate no ate kĩrĩa gĩtaranio o mwĩ beach ya Mombatha. Athiĩ ĩrĩa private. Michael. Witũ nĩ ngũingĩra maĩ-inĩ maya na home. It is never too late. Kwa it is never too late. Ĩni. Ngũkwĩra wĩra mũthikĩrĩria rwĩmbo rũrũ nĩ nyendaga gũthiĩ gũtũra ndirikanagia mũthikĩrĩria. Na tũmwĩraga gathikĩrĩria rĩrĩ ciugo cia rwĩmbo rũrũ na njĩra ndikĩru. Tũthikĩrĩrie. Tathikĩrĩria rwĩmbo gĩbungo stanza ya kerĩ ona niĩ Stanza nĩyo number ndĩrenda. two, eh? Stanza number two. Ya mbere by the way nĩtwanaraithĩte ya Aisiraeli eh? Reke twĩke ya kerĩ. Stanza number two. Stanza number two eh? Bas. Haha rokorwo rĩu. Nĩ haha haha haroka eh? Makĩamba mũtharaba-inĩ Ngai ũkirĩte ki. Agĩgũta Eloi ũkĩmũkirĩra ki. Makĩmũraga Ngai ũkirĩte ki. Na makĩmũthika Ngai ũkirĩte ki. Wokire rĩrĩa mecirĩtie nĩathirire. Eloi wokire rĩrĩa mecirĩtie nĩathirire. Aigua Ndĩrenda wambe wĩre mũthikĩrĩria atĩrĩrĩ. maũndũ marĩa mahanĩkire. Ĩĩ. Ũcoke ũmwĩre atĩrĩrĩ, Aha. rĩu tũhanĩka nĩ harĩa he mũthikĩrĩria ũrĩa ũrona ta ataraiguo, ta Ngai akirĩte mũno, ta Ngai rĩngĩ amũtiganĩirie. Hena maũndũ maingĩ ũragerera biũ, Ĩĩ. ũgaikara ũkona ta Ngai arĩkĩtie nawe. Yes. Rĩngĩ nĩ ũkuĩrĩirwo, nĩ ũtete wĩra, ũgate mũciĩ, Yes. gũtirĩ ũndũ waku ona ũmwe ũrathiĩ wega. Ĩĩ. No macio mothe magĩkwo rĩ, nĩ ũrahoya Ĩĩ. na ũgakinya handũ ũkona ta Ngai atareka atĩa, Ataraigua. ataraigua. Rĩu nĩ akĩrĩ na mwanake. Ũyũ mũrũwe. Ĩĩ, ũcio rĩu nĩ mwanake wake. Ũyũ nĩ mũrũwe. Ĩĩ. Mm. Rĩu akĩkwo atĩa mũrũwe? Maya nĩ marĩa aragerera. We ũrenda Ngai ũhoe na akũigue thaa ici. Ĩĩ. Ũrenda wĩigue mwanake wake. Mũrũwe rĩ, kĩndũ kĩa mbere nĩ anyũrũrio. Anyũrũrio. Ithe akirĩte ki. Ngai akirĩte ki. Ĩĩ. Ĩĩ. Agĩtuĩrwo mata. Ĩĩ. Ithe akirĩte ki. Ũguo ki. Akĩhũrwo iboko. Akirĩte. Na ciarĩ iboko hiũ biũ. Eragwo nyita metha. Wega. Oh. Akirĩte. Akirĩte ki. Ehe. Makĩmwambithia mũtharaba-inĩ. Ithe. Na ithe akarora na akona nama nama. Ũyũ mĩcumarĩ. Na akahũrĩrĩrwo. Ĩĩ. Ithe akirĩte ki. Akirĩte ki. Rĩu haha nĩho mũrũwe araria. Akamwĩta Eloi. Eloi. Namenya Eloi, ũmenye rĩu nginya amwĩta nickname. Kũmũnania. Nĩ ta ũrĩa, nĩ ta ũrĩa rĩu ũngĩũka ũnjĩte Simon. Simon rĩu ndeithia. Nĩ kũmũnania. Akinyire handũ akĩona. Rĩu akĩmwĩta rĩu rĩtwa nickname, rĩu ndeithia Simon. Eloi. Karuth. Nĩ manyambithia. Makares. Eloi mamũgũtha nginya nickname. Nĩgetha mone kana nĩegũka. Rĩu haha nĩ mũrũ ũyũ ũramwĩta. Ĩĩ. Hau gũkũ nĩ gwĩkĩrwo gwĩkagĩrwo. Ĩĩ. Mũithe arorete. Ĩĩ. Haha anyarirwo nginya ambire mũtharaba-inĩ rĩ. Ĩĩ. Ũyũ mũrũwe wamwĩta. Amwĩta. Andũ a kũmwĩta dad. Ĩĩ. Amwĩta Eloi. Eloi. Njũ ũka rĩu. No aigue? Ndanaigua akira. Akirĩte? Na nĩ mwanake wake tũtikariganĩrwo. Ũcio nĩ mũrũwe. The only. Na nĩ begotten. The only begotten. Na akirĩte. Akirĩte ki. Ĩĩ. Makĩmũraga. Ndakwaria. Ona thaa ici Nginya ndanaria. akĩũragwo. Ngai akirĩte ki. Akirĩte ki. Mũrũwe akĩũragwo. Ĩĩ. Makĩmũthika. Eh. Tũtingĩgĩteithĩka. Na ithe akirĩte. Ona rĩu. Ĩĩ. Akirĩte ki. Ĩĩ. Na agĩthikwo. Akirĩte ki. Ahurũka. Na athikwo. Ngai akirĩte ki. Akirĩte ki. Ĩĩ. Ĩ nĩ ũĩ Ngai okire rĩrĩa meciririe mũrũwe nĩ athira. Nĩ gwĩciria kana nĩma nĩ athirĩte. Agĩthirĩte. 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 No mũthike wĩho. No mũthike wĩho. Na nĩ mũrũwe tũrarĩrĩria. No Tũrarĩrĩria maitho-inĩ the only son. maitho-inĩ ma andũ rĩ, moĩ nĩ mũthiru. Nĩ mũthiru. No maitho-inĩ ma Ngai rĩ, ndathirĩte. Ndathirĩte. Na rĩu we wĩ hau mũthikĩrĩria. Ũrenda ũhoe ũmũthĩ. Atĩ Ngai oke. Oke hau hau. Ũrenda ũrenda wambĩrĩrie kũnyarirĩka mwaka ũmwe. Ngai oke hau hau. Na nĩ waigua mwanake na nĩ the only son. Begotten. Ĩĩ, begotten ndarĩ na ũngĩ thutha na mbere. Aramũnania nginya. Amwĩta Eloi. Ramasabaki. Ramasabakithani. Nginya agĩthioma. Ũmenya Ramasabakithani. Nĩ kũmwĩra na ruga iria nĩ kĩjenzi kĩa hĩndĩ ĩyo. Sabakithani nĩ kĩjenzi kĩa hĩndĩ ĩyo. Oi mzae. We nĩ makĩnyamba. Ona ni mada jo. Ona ni mada ke. Turia. Akĩgĩkira ki. Ona ndarona. Ndarona. Na ndaraigua. Na ndararia. Akirĩte ki. Na rĩu ithuĩ na ithuĩ twĩ haha ũrenda wa karĩndũ wambĩrĩrie kũhoya ũmũthĩ hwaĩ-inĩ aigue. Oke ũhoe aigue. Ũrenda akũhingagĩrie back to back. No, it's neither now or now. Ĩĩ, atĩ ũramũhe condition. Agũkira ki, ũbutwo, akire ki, kĩhiko gĩthire, akire ki, ũhũrwo nginya nĩwaigua mwanake arerwo anyite nginya Wega. koma. Kũhũrwo na iboko ciĩkĩrĩtwo nginya biribiri. Ĩĩ, akahũrwo mbara njeke ta uthi. Ithe akirĩte. Haha kĩrĩa arabatarania nĩ rĩrĩ, no gũkirĩrĩria. Nĩ ũhũrwo. Ũkamenyaga. No agoka. Angĩkorwo nĩ arakirĩra mũrũwe rĩ. Wa maĩ. Angĩkorwo ũcio nĩ mwanake wake na arahũrwo maitho-inĩ na ũmenye mũrũwe rĩ, ona akĩhũragwo ũguo rĩ, we ti atĩ ningĩ ahanaga ta ithuĩ, nĩ angĩahotire kwĩyũrĩria. Wega. No amũtunyĩte mahinya mau mothe. Ũcio nĩ mũrũwe. We nginya gwĩtukanĩria cai ndũrahota. Na mũrũwe arĩ na hinya nginya wa kũgarũra maĩ magatuĩka Ndibei. Na nĩwona ũrĩa ekwo maitho-inĩ. Na akirĩte Na ki. ithe ndangĩgamba. Arorete ũũ. We wĩũ. Who are you? Orere. Wĩtane wĩtĩkĩtwo hau hau. We wĩũ. Atarĩ ũkire ũthondekwo. Ndĩrenda kuga awoka mũkawa wakwa nĩ ũrahingwo. Ũkũhingwo. No ũtahwo. No hũrwo. Ũkũhũrithio nginya nĩ mobu. Atĩ awoka kĩhiko gĩakwa nĩ kĩrathira. Kĩnyamũ gĩgũthira na hike hau anjirani. Na akorwo akirĩte. Wega na akire. Ĩni. Atĩ baba rĩu aga gũka nĩ ngũkua no gũgĩkua. Na angĩkorwo mũrũwe nĩ arahurũka rĩ na agathikwo rĩ Who are you? akirĩte kirĩ wewe nĩwe hinya wa mathaa. Nĩwe hinya no agoka. Eh. Ũndũ ũrĩa wa bata nĩ atĩ harĩa finally no aroka. Marauga atĩrĩrĩ. Aroka no no agũkĩririe nĩ ũrĩa wonete. No akũriũkirie. Nĩ ũrĩa wonete. Ũkũhurũka. Hĩndĩ ya kĩhiko gĩa agoka agoka hĩndĩ ĩrĩa ona no anyita ndawa ya mbĩa. Ona gĩkĩ nĩ gĩkwĩhũra. Atĩ for example nĩ kĩhiko kĩrathira. Hĩndĩ ĩno wagũra mũkanda rĩ. Ũgauga Rĩrĩa rĩu mũtumia ahikire. Ahikire. Na agĩa mwana kũu. Ona aracerio kũu. Ũgĩtaga Ngai wa kĩhiko. Ngai okaga hĩndĩ ĩrĩa wĩra waku wagũrwo nĩ mũndũ mũrataguo. Oi ma Ngai. Mĩgũnda yatahwo. Oi. Kĩhiko kĩoywo na kĩa kwanja ahikĩte hau jirani na makagĩa kana. Eh. Gakwĩta Niko. Eh. Na nĩ ka mũtumia waku. Eh. Agoka o hĩndĩ ĩrĩa nĩkĩ kĩngĩ? Maũndũ mothe maharaganĩte. Eh, maũndũ macio hĩndĩ hau nĩho okagĩra. Eh. Oka hĩndĩ ĩrĩa gwathũka. Na twakũria korwo no akire mũrũwe. Ua. Akĩũragwo rĩ. We wĩũ. Ũkirĩrĩria ũteithĩke. Rĩu ndũrĩ ũndũ ũngĩteithĩka ũngĩaga gũkirĩrĩria thaa ici. Na ndaroka na ihenya. Na nĩ egũikara ngani. Korwo no arore Isiraeli. Eh. Na nĩwe weyũmbĩire andũ acio. Acoke arore mũrũwe. Eh. We wĩũ. Isiraeli nginya makinyĩra handũ cikĩrutwo. Nguo. Ti. Makĩhakũrwo. Nĩ makĩhakũrwo akire. Watha kũhakũra. Castrating. You know what it means? Na nĩguo marĩ aingĩ. Ndanahakũra ngũrwe rĩ. Eh, we nĩ ũrona mbica ĩyo. Na nĩ ruo rũrĩa rwĩ handũ hau. Ngũrwe okorwo no yarie ingĩkuona gekora. Imagine acio nĩ Aisiraeli. Eh, makĩhakũrwo. We nawe wĩ hau. Augaga atĩ ici nĩcio ciana ciakwa. We ona ndarĩ gũka wĩ wake. Rũrĩrĩ rũrathime rũrĩa athurĩire. Ona ndarĩ ndũraigua andũ akĩkwĩra wĩ wake. Na arĩa augire ndĩ yake marahakũrwo e hau. Tũmĩrĩria wa mathaa. No nginya ũmĩrĩrie hatirĩ ndawa ĩngĩ. Wega. Jesu nĩondera. Tamwera tamathakĩra rwĩmbo rwega. Igua. Tũtiragũraga ngoro biũ. Aca. Kĩrĩa tũreka nĩ gũkwĩra ti atĩ ningĩ weterere ũke hwaĩ-inĩ. Tumenye no ũkorwo rĩrĩ. Ĩĩ. No ũkorwo mũthikĩrĩria nĩ hĩndĩ ya stage ĩno ya Eloi. Amwĩta Eloi. By the way. Tondũ ici nĩ By stages. the way, ona niĩ ndeka mathabu rĩ, mau mangĩ mothe nĩ hetũkĩte. No ũkorwo nĩ hĩndĩ rĩrĩ wĩ stage ĩno ya kũnyũrũrio. Ĩĩ, niĩ ĩyo nĩ nyumĩte. Na nĩ ũrenda ũkĩre haha ha kũnyũrũrio. Ĩyo nĩ nyumĩte. No ũkorwo nĩ hĩndĩ wĩ stage ĩno ya gũtuĩrwo mata. Mau nĩ ndĩmoĩ. Na ũrenda ũkĩre haha. No ũkorwo wĩ stage ĩno nĩ hĩndĩ ũrahũrwo iboko. Na ũrenda ũkĩre haha. Yes. No nĩ ona akirĩte ki. No ũkorwo wĩ stage ĩno ya kwambithio mũtharaba-inĩ. Ũkambwo. Na nĩ ũkwambwo. Agakira ki. No ũkorwo wĩ stage ĩno ya kũmĩta Eloi. Na rĩu Eloi ndũrĩ thĩ. Ndũrakinya ngĩ wĩ harĩa. Rĩu nĩ kuona waga gũthiĩ ũrathiĩ. Nĩ ũkanjũkĩte baba rĩu. Rĩu nĩ gũthiĩ ũrathiĩ. Waga kwĩyonania. Kana wĩ stage ĩno ya kũragwo. No menye ona woragwo rĩ. Rĩu he ha gũthikwo. Ĩĩ, ndũrĩ ũrathikwo. Akirĩte ki. No wega nĩ atĩ wathikwo rĩ. Meciria nĩ wathira. Nĩ aroka. Nĩ aroka. But Ndũgakue ngoro wa matha. tũinũka tũkĩhunjĩtie. Ona nĩ twa entertainer. Twa informa. Gĩtĩ-inĩ gĩaku Jesu nĩondehaga mateta na mabata makwa ngeiturura amundu nogagio nĩ nĩona ingĩ gwĩtano rimũ nĩ ũyũ agũka njokeria na ugi. Rĩrĩa ngurarĩire mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ ndoka harĩwe nĩ ũnũmbũyagia irondokoha no gakĩrĩrĩria kũhe thayũ Ngiuma hau ũhonetie guothe guothe. Tarora, tarora, ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire. Tarora, tarora, nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya, nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Reke tũkũnengererie rwĩmbo rũrũ wega gĩthaa-inĩ gĩkĩ kĩngĩ tondũ thaa 5 ĩtigĩte ndagĩka cigana, ĩtigĩte ndagĩka 7 peke yake. Yes, yes. Nĩguo twambe tũthiĩ kũrĩa kwa ng'ano, no nĩ wageithio sana nĩ rĩrĩ. Ĩĩ. Nĩ wageithio nĩ ndagĩtarĩ Kamau wa Lanet. Ndageithĩka. Nĩ wageithio nĩ mũthuri Timucina wa Qmist. Ĩĩ. Ona Esther Karanja Ruiru gwa Kairo, Karanja Blackie, John Muthoga amekusalimia sana. Na andũ aingĩ mũno me mũtambo-inĩ kũrĩa gwa Facebook Live, Inoro FM, YouTube Inoro FM, X, Inoro KE 22989. Kũu nakuo mũthikĩrĩria na mwĩroreri nĩ mwena wa SMS gũtwaria mwena ũcio. Reke tũmenye we kwanyu kũhana atĩa, reke tũmenye we heho ya kwanyu ĩragũtwarithia atĩa. Kikuyu kũu no heho na rami. Ici nĩ ng'ano cia Simon Kamonde. Tũrĩkanie na ndeto icio wa karĩndĩ iria cia mũhiki ũcio, tondũ nĩ aranjiria ngoro. Ũyũ wa kĩrĩa, ũyũ wa kĩrĩa wa Saudia. Ĩĩ. Ũyũ wahotheire athiĩ Saudia. Ĩĩ. X. X. Etagwo Zipi. Na by the way ndĩraiguire nĩ okire. O nĩ aracokire? Nĩ aracokire gũkũ. Nĩ araumire Saudia? Nĩ araumire Saudia. Nĩ akwĩrire? Ndanjĩrire. Agĩũka? Aca, ndanjĩrire. Ona ndingĩendire menye. Tũrateithania kĩ nake? Nĩkĩ? Mũici kaguarũ. Angĩthiĩ ũguo eke maũndũ mau mothe atĩa itarĩ ho. Nĩkĩ ekire? Rĩu rĩ, athiĩ rĩ, ona rĩu nĩ anjikia blacklist rĩu tondũ twatigĩrĩire twathiĩ nĩ anjĩrire nĩ akinya na tũkĩambĩrĩria Mũkĩaragia. na tũkĩaragia nginya harĩa mũcara wake wa mbere waingĩrĩire. Waingĩra kumania na hau. Ndũigana? Tũtigana kwaranĩria Na nĩ rĩngĩ. tarĩ ũguo? Reke tũtige na ihinda totithia. Nĩ mũikaru mwaka? Ĩĩ. Ona nĩ angĩgacoka nĩ mĩaka 2. Ĩĩ, nĩ angĩgoka, tondũ nĩ athiĩte na nĩ arokire rĩ. Ndĩkĩmenya rĩu nĩ ihinda rĩa Two mĩaka years. 2. Ĩĩ, and above. Rĩu rĩ, Zipi athiĩ na kũu rĩ, akĩni no ndaniblokire TikTok na ndaniblokire WhatsApp, aniblokire direct calls na ndiũĩ nĩ atĩ ekire WhatsApp yake message citiathiaga, no ndonaga nĩ ara update status akĩdance kũu na Mwarabu. Nĩ aragĩũkire. Oka rĩ, mũhiki ndĩramuonire mathiĩ araruta mbia piũ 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 marakũngũĩra birthday. Yau. Ndiũĩ nũ marakũngũyagĩra. Yau. Ndiũĩ kana nĩ ya mamu wao. Kana nĩ ahikire. Atige gũkorwo hana ũguo. Ĩrarĩ birthday ya mwana kana ya ũrĩa? Anga nĩ ya mwana. Kana nĩ wake? Mwana ũcio. No ndakĩmuonete atarĩ na mwana. Arakũngũire birthday ĩyo ndeka mathabu wega ndĩrona ahũthĩra ngiri one, one, ngiri 26. 26,000. Ndĩramũhũrĩra. Nĩ akuoya. Aca. Ndangĩnjoera thimũ. Nginya gũkũ. Ĩĩ, ndanoya. Na ndĩrageria kũmwĩra ngoragwo Inoro. Nĩgetha akĩambe. Oh, ndoĩ. Ndoĩ. Kaĩ atonaga maũndũ ma online? Aca, niĩ ndamũblokire no niĩ yake ndĩronaga. Nĩ anjĩra wow. Nĩ aranjokeirie. Anjĩra wow. Wĩ Inoro, ĩĩ. Ndamwĩra nĩ ndĩrendaga tũcemanie. Nyone kana nĩ ngũkĩona onarĩ okorwo nĩ Ngatho. gũcokia guoko ĩ. Onakorwo no ngatho. Ĩĩ, ngatho. Ngiuge atĩrĩ, nĩ ciagĩthire na maĩ mbeca ciakwa ĩ, nĩ ciakĩũrire ĩ, ngĩkĩone kana nĩ egũgĩcokia ngatho na njĩra ĩngĩ. Ararega. Rĩu rĩ, thĩna ũkagĩra rĩrĩ, ũrokagĩra rĩrĩ wa karĩndĩ. Madamu ũyũ rĩ, Zipi. Zipi wakwa, ti wakwa. Ũrĩa Nona warĩ ndingĩenda waku. ũrĩa warĩ wakwa. Ena kũrĩa rĩ, niĩ ndamũhoyagĩra. Oi. Nĩ ndamũhũragĩra thimũ tũkahoya ũtukũ. Ngamũhoera Ngai amũgitĩre kumana na memenyi. Na Mwarabu ndakamũgie. Na nĩ ndathiaga ndĩ gũkũ tondũ ona rĩu nĩ ndehokerwo nginya bamĩrĩ yao. Cũcũ ũrĩa rĩ, nĩ ndathiaga nginya kũmuona. Ngathiĩ ngamwĩkĩraga shopping, ngagerera kwao, ngona mamu wao na ciana ciao, na ngamera tondũ matiarĩ na WhatsApp, ngamera Zipi no tũraria. No mũraria. Ĩĩ. No rĩu finally nĩwona rĩu niĩ tũtiakorirwo twaranirwo ũguo mĩario-inĩ ũguo agĩthiĩ na kũu Saudi Arabia na athiĩ na kũu akĩni broker na agĩka maũndũ marĩa ekire. Rĩu thĩna wake rĩ, agĩũka na gũkũ rĩ, Ndatuĩra tuĩria rĩ, ndaiguire agĩrirwo nĩ kĩmũndũ kĩho. Ma Ĩĩ, airport. Eh, So nĩ agĩire mũndũ ma tũngirwo ndĩratũmĩirwo gabica me airport ahĩmbĩirio. Nĩ mũndũ agĩire Eh, ĩ mbeca ciaku. Ithuĩ tiguo ndĩrarigwo rĩu ciakwa cigũcoka. No gĩra Rĩu ngũkĩgĩra kũ? Kwao ũkĩoe andũ Ũmenye ao. rĩu atũmire nginya butwo mbucĩrĩ-inĩ tondũ Ũkĩoe mbucĩrĩ andũ ao. Ndũngĩgĩra wakarĩ. Akĩkua kĩta kũracia waracĩtie mũndũ akĩrĩ waku. Kandu ndĩmũgĩre. Ĩni. Ndĩmũtware kũ? Kana wĩtie mbeca tondũ nĩwe nĩ Rĩu wahikanirie. thĩna wake rĩu nake rĩu thĩna wake aranjĩra ona nĩ ndahikanirie. Nĩ wahikanirie. No rĩu ndingĩaikarire ũguo mũndũ na nĩ amburokire. Rĩu thĩna mũnene ũrokĩra ha? Thĩna wakwa mũnene nĩ mbia ciakwa tondũ 250,000 quarter a million. It is like 300 nginya Yes, shopping na kĩ nginya na shopping kĩ. na kĩrathimo Eh. gĩkĩ twathiĩte kũgĩra kwao, ũmenye maũndũ macio mothe ndĩmatukanĩtie nĩ mbia Na ici. feelings. Na Na kwanja time. feelings. Na although feelings ndingĩmaka mũno tondũ angĩgathiĩ wiki ĩyo ĩmwe. Ndagĩrĩirwo nĩ gũkua we ũkĩng'ora na thakame mehia mothe ũgĩkua ithenya rĩakwa. Tarora, tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩrĩire. Wĩkire atĩ goro mũno. Eh? Matatũ. Matatũ. Ndikenda itherũ rĩu rĩngĩ. Ah. Andũ mahoyagĩra mũno. Eh. Andũ acio mena kũu no nao matibatiĩ gwĩka andũ ũguo. Gũtũkunĩka na gũtũthambia. Nĩ tũinvestaga Rĩu mũno. ndamũtũmagĩra tũbica twa ndamũtũmagĩra Honda Fit. Oi, tũbica twa ngari iria Ĩĩ, nĩ mũngĩgũra. ngari, ĩĩ, ngamũgũrĩra Nĩ kũhang'a. Ngathiĩ Ũrahang'a. kambuni-inĩ ya mĩgũnda. Ũtonga wanyu. Ĩĩ. Ũgathiĩ. Ngamwĩra mburoti irendio Malindi. Maguta maguta. Tũrabatara kũigĩra deposit ya 50. Icio ciuma ng'ano cia Simon Kamonde. Angĩigĩrĩra mĩeri ĩrĩ akĩrĩ ũguo. Tuone ng'ũndũ. Wonete mũrĩ atongu. Eni mũndũ nona makiuma gũkũ ndũthia ũria arũme arĩa makoragwo nao aiki acio makiuma gũkũ vision iria makoragwo nacio ndimenyaga nĩkĩ gĩthiĩ mathiĩ na kũrĩa matũgarũrũkaga. Ĩ mũndũ akoraga rĩngĩ nĩ agũtigĩra nginya kana ngĩ nĩ agũtigĩra indo cia rĩngĩ akwĩra nĩwe akwĩhokera okorwo mena mũgũnda akwĩra nĩwe ũgakaga athiĩ. Niĩ ndathomire na rĩakwa ndingĩenda itherũ rĩu. Mahiki mathiĩ Saudi arĩa mamũgarũrũkaga. Mũhiki athiĩ Saudi Arabia mwĩre kaba mwĩre mũburokane mũkarioka mũbatiĩ mũburokane we wĩtũrĩre gũkũ. Oka rĩ. Nake etũrĩre oka oka ewe mũtwarane. Eh. No aga ũguo Eh. athiĩ ũranwo. Ũgatigwo wĩkĩre atĩ broken. Nĩ 5:00 ng'ang'a wa Njoroge haha atambe tamũkĩre mohoro ma 5:00 tũgĩcokereria Karo Mwai e gũkũ, Karo Mwangi e gũkũ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburokairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu Na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro rũcinĩ. 5:00 cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrarũmanĩrĩra namo. Twambĩrĩrie kũrĩa Nyandarũa kũrĩa mĩhang'o ya ũkuui nĩ ĩrokire gũtharara barabara-inĩ ya Mũrũngarũ gũthiĩ Ndinda kũrĩa Kĩnangobu Nyandarũa thutha wa aikari kũrũrũngana magĩtetia ũici wa mahiũ makanĩtwo nĩ marakara thutha wa ng'ombe igĩrĩ cia mũrĩmi ũmwe ũkũrĩkanĩte ta Maina wa Rũri kũiywo na gũcoka gũthĩnjĩrwo matĩna manini kuma mũciĩ-inĩ gwake. Ũhoro makĩria ugĩte kinaya acio matinakorwo marĩkia gũthĩnja ng'ombe icio thutha wa kũbanĩrio nĩ mũingĩ ũrĩa wĩtĩkire mbu ya Maina na aikari nĩ morotete honge cia ũgitĩri na makĩria ceceni ya borithi ya Mũrũngarũ nĩ kũgonderera kũhĩtana na wongerereku wa ũici wa mahiũ. Kĩmani Mũrũgũrũ nĩ mũtongoria wa itũra rĩu rĩa Mũrũngarũ. Nĩ tũthĩnjĩirwo ng'ombe nyingĩ mũno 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 mũrũngarũ na twageria gwĩciria nĩ tũkona hena ikinya rĩ thĩinĩ inene ũrĩa ithuĩ tũreci hena gĩoko kĩha kuma rĩrĩa ng'ombe ici ciarutirie gũthĩnjwo rĩ tũtirĩ tuona mũndũ ona ũmwe mũnyite ona mũndũ ũmwe tũmũnyite ũguo nĩ tũrenda kwĩra kinya minister wa internal security ũndũ ũtarĩ mwega tũrorerwo nĩ kĩĩ kĩna thĩna thĩinĩ wa itũũra ritũ Murkomen nĩwe tũrera atĩ hena ũndũ ũtarathiĩ wega thĩinĩ wa mũrũngarũ nĩ ta ng'ombe rĩu hakuhĩ ya 20 na kĩndũ gũthĩnjwo gũtarĩ kwanyitwo mũndũ ona ũmwe. Rekei twerwo nĩ kĩĩ kĩrathiĩ na mbere handũ haha. Na thutha wa kũrũrũngana aikari acio macokire matabania mahoya gũkũmithia ndaimono ya ũici wa mahiũ makiuga makĩria ma ng'ombe 20 nĩcio ciĩtwo na njĩra ĩna kĩriga kwa ihinda rĩa mĩeri 2 rĩu ĩrathiĩ gũthira. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani atĩ ndĩgekĩke rĩngĩ itũra rĩrĩ na mena roho ũyũ mũru mwathani ithuĩ no tũremwo nĩo no we nĩ ũkũmahota no makanie makanie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu cerera ngoro ciao cerera meciria mao na nĩguo mwathani ũmacenjie na ũrĩa ũngĩenda kũmeka ũmeke ũngiuga nĩ ũkũmarĩhia no ũmarĩhie ithuĩ no tũremwo nĩ we no ũhote ithuĩ mahoya maitũ nĩ ũmakanie na mĩtugo ta ĩno ndĩkanekĩke itũra rĩrĩ rĩngĩ ona bũrũri ũyũ wothe Ngai twaũneana moko-inĩ maku nĩgetha ũngitĩre na ũmenyere. Tukiuma mũrũngarũ tũthiĩ kũrĩa Laikipia kũrĩa atongoria kuma gĩcigo gĩa kĩrĩma-inĩ no mathiĩte na mbere gũkũ kũiguithia mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ kũnyita mbaru thirikari ya President William Ruto nĩguo agacoka wathani-inĩ mwaka ũkĩte. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Laikipia ya irathĩro Mwangi wa Kĩonjũrĩ na mwandĩki ministry-inĩ ya hinya wa kũhũthĩka Alex Wachira. Atongoria morĩtie mũingĩ gũthikĩrĩria uge wa icigo ingĩ cia bũrũri nĩguo kĩrĩma gĩtikanekore kĩrĩ wũiki. Maranĩirie na mwandĩki witũ Gĩthũi wa Wairimũ. Rĩrĩa Jesu oigire atĩrĩ wĩra wakwa nĩ wathira oire maĩ na igũrũ agĩthambia arutwo nyarĩrĩ. Nĩ mũmbunge Mwangi Kĩonjũri akĩhunjia ngumo ya President Ruto itũũra-inĩ rĩa Mwakinya akĩũria aikari a gũkũ kũnyita mbaru thirikari. Korwo nĩ ndĩrekire ta Musa ningĩ ihiga rĩ tondũ pressure nĩ yaingĩra rĩ mũranjĩrĩte nyume rĩ korwo nĩ ndaumire ndinomĩrĩria rĩ thitima nĩ ngĩakinya korwo nĩ ndinomĩrĩria rĩ maũndũ marĩa mũraugaga na marĩa ndanerwo rĩ thami nĩ ngĩakwo ngũthiĩ na mbere na kwĩyũmĩrĩria ndĩyũmie ta mũting'oe wa ngara. Ũhoro wa ithurano cia gũkũ matũũra-inĩ amorĩtie matikanetĩkĩre gũkuo nĩ ihuhũkanio cia ciama ĩndĩ magathura andũ kũringana na mawĩra mao. Kĩonjũri arũgamĩte na TSP ngarũgama na TSP nĩwe wakorwo na wa DCP nĩwe wakorwo na wa Jubilee ona ciama ingĩ ũthiĩ ũcagũre mũtongoria no ti kĩama. Tũrerirwo nĩ mũini wa rwĩmbo akongania arĩa mamwĩhokete nĩ kũngania kũngania no ti kũhakũra hakũra nĩ kũngania kũngania. Mwandĩki ministry-inĩ ya hinya wa kũhũthĩka Alex Wachira aikĩirie aikari a gũkũ rĩciria rĩa ũrĩa mabataire kũnyitanĩra na icigo ingĩ cia bũrũri kũrĩa president anyitagwo mbaru. Angĩkorwo ithuĩ nĩ twarĩraga Mwai wa Kĩbakĩ witũ aheo tamu 2 nĩguo kana tiguo tũkarĩra Uhuru witũ wa Kenyatta aheo tamu cigana nĩkĩ tũrenda kũheana ĩmwe kũrĩ wa nda na wa mũgongo twacokerio gĩtĩ kĩu tondũ nĩtũgacokerio rĩ tũkenda kũheo ĩmwe kana tũkenda kũheo 2 tũkenda kũheo 2 tũtikĩheana 2 nĩgetha tũkaheo 2. Orĩtie atongoria a Gĩkũyũ gũcunga mĩario yao matikae kũruta mĩario ĩngĩiga Agĩkũyũ arĩa maikaraga icigo-inĩ ingĩ ũgwati-inĩ. Trans Nzoia watu wetu wako huko, Uasin Gishu wako huko, Lamu wako huko, Kajiado wako huko. Sasa tukianza kudhibitisha na kushurutisha watu lazima wapige kura kulingana na vile sisi tunafikiria. Wale wetu ambao wako huko nje nao watakaa namna gani? Area ya marugũrĩtie tabarĩra ya ũtambia wa thitima ya mũigano wa ciringi mirioni 16 ĩrĩa ĩgũkinyĩria mĩciĩ 129 thitima handũ-inĩ ha Inooro FM. Njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Thaa 5 ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 nĩ ngũhũndũka na matemo mangĩ wona ciahanda thaa 6. Rĩu tũthiĩ kũrĩa iwanja-inĩ na JK ribari mwenyewe. Mũrũ wa ithe witũ gũkĩhana atĩa rũcinĩ? Ndĩ mwega mũno. Ndina ũru ndio thayũ. Ndikĩhurũkĩte oro haha to gũpambana o pole pole. Ah, good. Ĩĩ. Good to see you, nĩ ndakuona rĩ. Nĩ ũkenaga. Nĩ njĩra Ngai nĩ ngatho. Ona niĩ rĩrĩa ngũkuona rĩ, nĩ menyaga nĩ kĩama kĩa Ngai na ngagatha Ngai nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Ah, good. Rĩu ndirĩ na maũndũ maingĩ wiki ĩno horerie kũhorera. Thurĩte thayũ. Kaba gũthura thayũ. Ĩĩ. Ona tuma na mũthuri wĩtagwo Benjamin Patrick Kamau. Daddy. Ĩĩ, oh, good. Ĩĩ. Twamwĩra atĩrĩ tũkwaragia ũhoro wa ndakinyũria hana atĩ ndamwĩra nĩ thayũ. Akĩnjĩra gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mũndũ ethaga ta thayũ. Thayũ nĩguo ũndũ ũrĩa wĩ bata mũno. Thayũ rĩ, nĩ ũrĩ ngarama. Na thayũ nĩguo wĩ goro mũno. Ũngĩũria andũ a kũrĩa Ukraine rĩ, na andũ a gĩcigĩrĩra gĩtagwo Gaza rĩ, na andũ me kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Haiti rĩ, no makwĩre thayũ nĩ ũrĩ ngarama nene mũno. Rĩu ũcio nĩguo tũkwenda, na nĩguo ndĩrahunjia kiumia gĩkĩ, ndĩkindĩrĩte mũno na ngenyihia na njĩra nene. Nĩguo. Ũcio nĩguo ndĩrahunjia kiumia gĩkĩ gĩothe. Thayũ. Hunjia thayũ. Thingata thayũ. Nĩguo. Na ũrũmĩrĩre thayũ. Amen. Nĩguo. Thengiũ mũno ribari, nĩ Na ũgae ndakena thayũ. na ngae thayũ. Karibu sana. Nĩguo. Rĩu maũndũ marĩa mothe marahanĩka kiumia gĩkĩ rĩ, tũtigakĩmaria next week twarĩkia kũhunjia thayũ wiki ĩno. Reke tuone ũrĩa kũraikara na bũrũri, no tũrahoya kũgĩe na thayũ. Gũkũ nĩ Jivanjii. Nĩ Kũgĩe harĩa thayũ. Jivanjii. Kũgĩe thayũ guothe. Kũgĩe thayũ nĩguo tũkwenda. Atongoria mahunjie thayũ. Arĩa me itĩ-inĩ thayũ, mahunjie thayũ. Kanitha-inĩ thayũ, mĩciĩ thayũ. Yes. Kũndũ o guothe thayũ. Thayũ noguo twahoya. Ũguo nĩguo twahoya. Ũrĩa twatigĩirwo nĩ Kristo. Nyonire ngathĩti ya ũmũthĩ ĩgĩte atĩrĩrĩ. Have mercy on us. Tũiguĩre tha Mwathani. Twahoya thayũ. Yani ũkona rĩu gũtirĩ na ũndũ ũngĩ. Ĩĩ, no thayũ. Tondũ ũrara bũrũri harĩa ũrorete rĩ. Ũrorete Maũndũ marĩa marahanĩkire rĩ. Gũtarũkanga. Nĩ harĩa heragwo atĩrĩrĩ. We are almost losing the control. Yes. Of our nation. Na nĩ ũĩ ngari ũngĩte control yayo. Nĩ ũguo, nĩ The mũgwa consequences mũtaro. iria ciumagĩra. So rĩu twauga thayũ, rĩtwa-inĩ rĩa Ithe, Rĩa Mũriũ, na rĩa Mwana, na rĩa Roho na rĩa Roho Mũtheru. Yes, nĩ gũtuĩke guo. Karibu sana. Asante sana. Nĩ tuba wa mathako. Ana nĩ ihinda rĩngĩ rĩakinya nĩgetha tũgũthũke wantu moja ho nginya kũrĩ icagi-inĩ nĩgetha tuone na ciana cia atumia iria garĩka ũndũ mana gwĩting'ũria haru-inĩ mwanya mwanya na karibu kũrarĩ na mũcanjamũko ndũhio na muongoyo mũnene gĩcagi-inĩ gĩa Ciagi-inĩ kũrĩa kĩrabu kĩa Bright Stars kĩrĩa kiumĩte thĩinĩ wa gĩcagi gĩkĩ kĩrĩa gĩthaka thĩinĩ wa ligi ya FKF County League nĩ gĩkoretwo kĩrĩ na ihinda rĩrarĩ ritũ mũno makĩria no ĩndĩ mũthia-inĩ wa kiumia nĩ kĩragĩire na mweke wa gũkorwo gĩgĩtugwo na iratũ na uniform na iramaigana wega biũ iria maraheirwo nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu gĩa Kirinyaga ya Central kana Kirinyaga Central nĩwe Gacoki wa Gĩtarĩ. Kũringana na mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi aratwĩra timu ĩno ĩkoretwo ĩgĩthaka magũrũ njiri kana magũrũ matheri thĩinĩ wa mbĩtĩka ici makoretwo magĩthaka. Bright Stars kuma mwena wa Ciagi-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea na kĩrĩa gĩkoragwo gĩgĩthakĩra thĩinĩ wa ligi ya FKF nĩ gĩkoretwo kĩrĩ na thĩna mũnene thutha wa gũkorwo matarĩ na mĩbira o vamwe na nginyagia nguo cia gũthaka kũringana na mũnini wa kochi na ũrĩa ũĩkaine ta Duncan Katimo. Especially mo fans maitũ nĩ mũtũtirĩrĩire mũno na tũkeboya bado tũkĩthiĩ nĩ ũndũ ligi kerathira na rĩu tũrathiĩ regionals no twende more support especially na facilities imwe ta mĩbira na uniform na ũguo no tũgu tũgĩkinyia maboyo maitũ kũu atongoria marĩa matũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Nyagia patroni wa kĩrabu gĩkĩ ũrĩa nĩ Mzee Karanja nĩ akoretwo akiuga thĩna ũrĩa ũgũmĩire kĩrabu gĩkĩ. Anake aya matirĩ mũbira na matirĩ uniform na nĩo namba ĩmwe nĩ mũgũcemania mũkĩrũgũya. No rĩrĩa mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ aracerete mwena wa Ciagi-inĩ nĩ arakorirwo akĩrĩrwo nĩ athaki a mũbira na arababa ciringi 15,000 nĩgetha makorwo makĩgũra imwe cia indo iria matarĩ nacio. Bena timu ya mũbira nĩguo timu ya mũbira ndĩrwo ĩtirĩ na uniform na kĩndĩ yarĩrwo nĩ patron o ava gwĩkĩrĩre 15,000 oro rĩu mũgũre indo icio. Iroro FM mĩthako-inĩ kuma mwena wa Ciagi-inĩ Mwea, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Na tukiuma mwena ũcio wa Kirinyaga tũraruga 1-1 o nginya kũrĩa mwena wa Nyandarua kũrĩa mwandĩki witũ Patrice Biri aka Mwanya Mwanya atũharĩirie maumĩrĩra ma kĩũrata marĩa augĩte hatirĩ ũndũ ũngĩ mararĩ ma kũkata na coka. Macindano ma mũbira ma kĩũrata nĩ mathakĩtwo thĩinĩ wa iharo mwanya mwanya gĩcigo-inĩ kĩa Old Kalao na maumĩrĩra mahana to kĩrabu kĩa Olympic FC na Jua Kali FC cirathire draw ya kĩboko gwa kĩboko gũkĩriga nĩkĩ ciragĩrĩte kĩharo thutha wa gũkorwo citekũingĩrania bao ona ĩmwe. Gũkũ kĩrabu nakĩo kĩa Mugumo FC gĩkĩonio warĩ mwarĩ na ũrugarĩ mũhiũ nĩ kĩrabu kĩa Gĩthũngũri FC thutha wa gũkunĩkwo bao ĩngĩ na ĩngĩ 2-1 na gĩkĩhorerio. Kĩrabu nakĩo kĩa Blackburn FC na Jamaa Supermarket FC cirathire draw ya bao 1-1 gũkĩriga nĩkĩ citanongerera bao ĩngĩ thĩinĩ wa macindano maya. Kĩrabu nakĩo kĩa Wazee Wazito FC kĩronirio warĩ mwarĩ na kwenjwo hatarĩ maĩ nĩ kĩrabu kĩa Green Valley FC thutha wa gũkunĩkwo bao ĩngĩ na ĩngĩ 3-2. Macindano maya ma mũbira ma kĩũrata thĩinĩ wa mũciĩ wa Ol Kalou kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua mararĩ ma kũkata na coka. Njĩta Coaches Patrice Simbili. Kweli mararĩ ma kũkata na coka. Nake mũthaki Collins Mwangi nĩ mũthaki mũkenu mũno akoretwo akĩrĩa ngwacĩ cia hĩhio kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania kũrĩa arathamĩire kĩrabu-inĩ gĩa Kagera Sugar kuma kĩrabu-inĩ gĩa Fortune Sacco kuma mwena ũrĩa wa Kirinyaga kĩrĩa gĩthakaga thĩinĩ wa ligi ya kerĩ gũkũ bũrũri-inĩ ya NSL nĩyo ĩtagwo National Super League. Fiti. Nashukuru kufika Kagera Sugar FC. Ni team fiti. I feel at home. I feel iko nyumbani yani. Ni fiti, it's a dream come true. Yeah. Nashukuru sana kuja ba new challenge. Najua watu wengi wana expect vitu mingi kutoka kwangu. Nitapambana kwa kadri ya uwezo wangu, saa nitapambana. Yeah. Mimi naweza waambia ile wanafaa kuwa patient kidogo kwa sababu najua ndo mara yangu ya kwanza kufika Kagera Sugar, but najiamini nitaweza na nitapambana vilivyo. Kwa sure tutafanya vizuri na nitafanya vizuri. Yeah. Mwangi nĩwe warĩ mũthaki ũrĩa ũingĩrĩtie ngolu nyingĩ thĩinĩ wa ligi ĩyo ya NSL kĩmera gĩthiru na kĩrabu gĩkĩ kĩa Fortune Sacco na rĩu arĩ bũrũri-inĩ ũcio wa Tanzania agĩthaka thĩinĩ wa ligi ĩyo nene ya bũrũri-inĩ ũcio. Na mũndũ iharo-inĩ nĩ bamba moto sana. Njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Thirĩrĩka ũyũ nĩ mũmbũro ũtie mũthuri mwega ũcio rĩu nĩwonekete atĩrĩrĩ atĩ no arute wĩira mũmbuthũko mwĩtotoro twathiaga kwa wabici ya kĩirũ nginya tũkamba kũheo irio agatũria mwarimũ amũingata nginya mũrĩ autu muoyoyo mumo mumũko haha nĩ kũrenga mĩaka ngothi kwĩyũnũra naguo hunyũ ũgatheũka ũrora kĩhiko-inĩ tarĩ kuo kwega wakarĩte toria andũ arĩa makwandĩkĩre kana o nĩ marahũrwo nĩo marahũrwo nĩo gũkĩra we ngothi kũrura kũhũrana na ũkĩa icembe kũrũngara kĩoyoyo kĩa mayũ thĩrĩrĩka onawe wĩikarĩte wĩ silent listener thĩinĩ wa Inooro ũgĩcerereka wega nĩ mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia mĩaraho na niĩ Kĩhiki wa Karĩndũ wa Ndeithi na niĩ Simon Kamonde nĩ gũthĩrĩrĩka kũbĩrĩrĩka ta kĩbĩrĩrĩki Inooro ceceni hakuhĩ nawe anoyo ceceni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe Inooro ĩnĩ Inooro mũciĩ wothe ũrĩ Inooro ndũtuagia tũhiũ nĩkuo kũratigia nginya mũhurũka-irĩte Inooro ĩnĩ Inooro mũciĩ wothe ũrĩ Inooro ndũtuagia tũhiũ. Muthenya no gakĩa baba anyambararie mũno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Mũthenya wĩ gũkĩa nĩ maingĩ matũkoraga na makahanĩka nĩ kuga atĩ oro mũthenya ũkoragwo na ũrirũ waguo wonjoria-inĩ ũkaigua ciringi nĩ ĩgĩire mayũ na ona rĩngĩ ũkaigua nĩ yagithirio kĩene Huho cia ũteti gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri igakĩhurutana. Sisi hatuwezi kukubali wale wanataka kuturudisha siasa ya vikundi. I'm not going to start a war. I'm going to stop wars. No new wars. We don't need the wars. Na ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, rũciũ gũgakĩa atĩa? Ithuĩ na ithuĩ gũkũ kwa Inoro FM tũtienda gũkũmena nganja woria gũgakorwo rũciũ, tũgũkeragĩra maũndũ ũkamona na ritho rĩngĩ. Thaa 4 cia ũtukũ oro nginya ũtukũ gatagatĩ, oro mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa kana, tabarĩra-inĩ ya Kera. Kujipanga na CoBank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, biz sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Kwamũkĩra rwĩmbo igongona rĩa ngatho rwa Isaia Ndung'u thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune, hũra star 811 star 383 hash. Moyo no ũrahia atĩ ndũrĩ wakoma thibitarĩ, atĩ ndũrĩ waingĩra thieta ũthĩnjwo, kana wĩciragia nĩ mũnyako-ĩ, ĩi nĩ kwĩmenyerera ũ. Kwamũkĩra rwĩmbo igongona rĩa ngatho rwa Isaia Ndung'u thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune, hũra star 811 star 383 hash. Mũrĩmi wa mũcere kũrĩa Mwea Kĩrĩnyaga na matũũra marĩa marigicĩirie, rĩu nĩ ihinda rĩa kuongerera magetha maku. Handa mũcere waku na Yara Microp Plus Planting nĩguo mũcere waku ũgĩe na mĩri mĩega, ona mũcere wĩtirie mĩrimũ, na warĩkia kũmera ũhuhĩrĩrie bataraitha ya Yara Vita Crop Boost Foliar Fertilizer nĩguo mũcere waku ũihũrie wega, na ningĩ no ũcoke ũrĩkĩrĩrie na Yara Microp Plus Top Dressing nĩguo ũgethe mũcere wa gĩkĩro. Ndũkabahatishe kĩmera gĩaku rĩngĩ, rĩu gũra indo cia ũrĩmi kuma kwa Yara na ndũkerira. Indo cia Yara ironekana kũrĩ distributors arĩa mahĩtũkĩtio ta Mazao na Afya, New Downtown, Arahũka Agencies, Sagana Farm Care na stockists angĩ othe a Yara kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Hũrĩra Faith kũgerera 0718 925 309, ningĩ no ũhũre namba ĩtarĩ marĩhi 0800 720 517 wamũkĩre mataro ma ũrĩmi. Farm with Yara, harvest more. Nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ĩ, ngumo no gociro gũcokerera Ngai, nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai, ngumo no gociro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Kamonde na Wakarĩndĩ thĩinĩ wa Inoro FM. Nĩ wagũrire mũgũnda na Kantafu kuma phase 2 nginyagia phase 15 na ndũrĩ wagĩra title. Rĩu mena ndeto njega, mena ofa ya thikũ 30 nginyagia tarĩki 31 mweri ũyũ wa kanana. Marĩhi ma title rĩu nĩ magũithĩtio kuma ciringi 40,000 nginya ciringi 30,000. Title cia broti cia KBC handũ ha kũrĩha 130,000 ũrarĩha 100,000. Isinya handũ ha kũrĩha 253,000 nĩ 220,000. Kausiani handũ ha kũrĩha 100,000 ũrarĩha 70,000. Ithanga handũ ha 250,000 nĩ 200,000. Embakasi quarter acre handũ ha 200,000 nĩ 170,000. Nakuo Kantafu phase 1 ũrarĩha 200,000 handũ ha 250,000. Oho twĩna mĩgũnda mĩerũ ya Kantafu phase 18 harĩa Kantafu Center na nĩ 350,000 handũ ha 450,000. Thimũ nĩ 0711 589 533. Nĩwe ũtũkinyithĩtie haha baba, nĩtwagwĩta Ebeneza. Amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩ tũtwaranĩte wega, nĩ twakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Wakarĩndĩ wa Ndũng'ũ na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Aleki Widistom Studios. Tũtige kwĩhũthia kana wĩnyarare baby, nĩ tondũ thĩna citinegumamo, thĩna ndũremeri njamba nini ndenyakagwo, na tũgũtobora Ngai witũ mbere, thĩna ndũremeri njamba nini ndenyakagwo, na tũgũtobora Ngai witũ mbere, nĩtawendendaga nĩtawendendaga nĩtawendendaga, twetha indo twĩ hamwe gũtirĩ kĩonaga, nĩtawendendaga nĩtawendendaga nĩtawendendaga, twetha indo twĩ hamwe gũtirĩ kĩonaga. Wagĩthuka Wagĩthuka wa US Martin Gĩtaũ wa Mĩtumba Gĩkomba nake mũtũri mũno erirwo ndakĩagaga, ndirĩ na nganja no tũkũgacĩra, teng'era igĩrĩ citiremagwo nĩ mwatũ, gwĩcua beti yakwa hatigũte, teng'era igĩrĩ citiremagwo nĩ mwatũ, gwĩcua beti yakwa hatigũte, nĩtawendendaga nĩtawendendaga nĩtawendendaga, twetha indo twĩ hamwe gũtirĩ kĩonaga, nĩtawendendaga nĩtawendendaga nĩtawendendaga, twetha indo twĩ hamwe gũtirĩ kĩonaga. Victor Victor wa Deluxe Papers Juja Martin wa raw material Engi andũ a Kĩgumo Mũrang'a ũikari wa mũtĩ gĩtina-inĩ nĩwamenyaga, kĩrĩa thambo ũiyĩyairĩaga, nĩtũmanĩrĩirie twĩ hamwe na thĩna mũingĩ, kũrĩa kwamomoka ndari tũgathondeka, nĩtũmanĩrĩirie twĩ hamwe na thĩna mũingĩ, kũrĩa kwamomoka ndari tũgathondeka, nĩtawendendaga nĩtawendendaga nĩtawendendaga, twetha indo twĩ hamwe gũtirĩ kĩonaga, nĩtawendendaga nĩtawendendaga nĩtawendendaga, twetha indo twĩ hamwe gũtirĩ kĩonaga. Jomazon Ruiru Joyce Wadais Beauty Parlor Dubois Rock Etagwo Aleki. Wow. Rwĩtagwo nĩ tawendendaga rũrũ. Good morning. Waithera mũitherania mheshimiwa. It's a beautiful, beautiful song. Rwĩtagwo nĩ ta wendendaga nĩ twa Aleki ka nĩ rwa Aleki. Gũtirĩ mũndũ wa Inoro ũtoĩ Aleki. Yes. Geithia Junior wa Githurai 45. Thaa ithano mũthikĩrĩria kehanda wega na ndagĩka 26 nĩ mũciĩ ũtugĩ na ũtana Inoro FM na nĩtwaingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka, gĩthaa gĩa kũmatha, gĩthaa kĩa mũthũkũmi, gĩthaa gĩa ũcio wĩtũmaga rũcinĩ, ũcio ũĩ wĩra nĩ wĩra, ũcio ũĩ hau ainũkire kana hau arokire, no arĩinũka na kanyamũ gwake, no kũrĩruga gĩtũngũrũ gwake, no kũrĩrĩo, ciana nĩ igũthoma. By the way, back to school guy. Tũtige kwĩhũthia kana wĩnyarare baby nĩ tondũ thĩna nĩ waigua rakiraki thĩna ndũrĩ kiraki. Na nona ũrĩa andũ metũrĩire na bithi. Na tũgũtobora Ngai. Ngai atũkiragĩra. Akũneaga bithi nawe ũgatua nĩkĩo rĩngĩ atũkiragĩra. Bithi nake Joy ageta na burudani. Nake Joy ageta na Ũkarigwo Garden. nĩ mwana kana nĩ Joy, nĩ mwana. Wathukia rĩ, Ũkona. nĩ kĩ agent. Ũkona. Joy nĩ agent. Cia mwana tũgwĩka atĩa? Ikuoneka. Ndũgĩthiĩ back to school wĩrage Ngai. Atĩ ndarona. Eroi. Wĩtage Eroi Ramazabakithani nĩ akũnengerire ũgĩtũrĩra. Joy gũtirĩ ũndũ umaga Ngai na thutha nginya agetũre ciana icio nĩ amenyaga nĩ igathoma. Nĩ magĩthio nĩ anũ agakera road. Nĩndageithĩka. Anyĩrĩ me mũtambo-inĩ gatĩyũ wa rũgũndia, asante sana. Kariũki Mũcũbi wa Gathambĩ ndakuona, Honorable Safina Kinyanjui, Ndagĩtarĩ Kamau wa Lanet amekusalimia sana, makanitha ma Pefa Gatanga North District, ndĩrona magakorwo na crusade mũkoe kandara wa kana, asante sana. Mwarimũ Kemiti wa Mĩrĩu, Mina wa Mũrĩu ekũndũ gwĩtagwo Kĩrainĩ Mathioya me hamwe matambo-inĩ, nĩ ithuĩ marathikĩrĩria. Olivia Kefas, asante, kũndũ gwĩtagwo Mayera, thengio mũno. Esther Karanja gwa Kairũ Ngũgĩ wa Kĩhingo Matreza na John Mũthogo nake nĩakũgeithia, amekusalimia ako mutamboni. Na nĩ ũrageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Nyaga e mwena ũrĩa wa kũrĩa mwena wa Olkarau. Thank you, Nyaga. Aranjĩra tũmũgeithĩrie mũndũ ũgwĩtwo Faith Gĩtau. Asante. Faith Gĩtau rĩ, andũ a kũu marauga we keep on insisting that Oh. she is needed back at home. Faith Gĩtau, maitũ mwega. Mami mwega. Mami mwega. Ĩĩ, andũ marauga mami mwega wa Nyandarua County. Nyandarua County. Ĩ, onakorwo no gũthiĩ gũcaria mayo fresh. Mami ndũgĩikũrũke mani kũrĩa ndũgĩgwetereirwo mũno Nyandarua. Onakorwo no mĩrĩngĩti ũkũgũra tondũ kwĩna baridi. Ĩ, thaa ici by the way nĩ kwa baridi. Rĩciĩ korwo Nairobi kwĩna heho, Nyandarua kũhana atĩa? No nĩ gwitũ. Kũhana atĩa thaa ici? By the way angĩgũra mĩrĩngĩti, agũrĩre andũ acio mĩrengeti. Acarie andũ akũrũ maigana ũna ta 100. Na kũu thaa ici nĩ kũrabatarania gumboot. Acarie andũ akũrũ ta 100. Yes. Na rĩu tondũ nĩ back to school Ĩĩ. rĩ, no agũre no arĩhĩre ciana cigana ũna bithi o ũrĩa bithi tũrĩtekaga. Ĩ, na macarĩrie mbũcũri. Amacarĩrie Nona mbũcũri. tũindo twa warmth. Athiĩ acarie grandmothers na grandfathers ta 100, athiĩ amatwarĩre mĩrĩngĩti kana no mĩrĩngĩti nĩ marahetwo ĩ. Ndĩthirĩte na nĩ na tondũ arĩ o hau mĩrengeti. Caria kĩndũ wethiĩ warie na andũ acio kwĩna heho maikare me warm andũ acio aitũ akũrũ. Wamekumiss. Ĩ ni mũno Marauga mũno nĩ mũno. marakumiss. Mũno, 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 Faith Enda Gĩtau. uangalie moe mami nĩ ũmwe. Wega. Wega. Basa thaa 5 na ndagĩka 30, njĩtagwo Wakaresh. Njĩtagwo Kamonde mwenyewe. Na ũmũthĩ Tuesday mũno mũno tũkorwo tũkĩra kĩrathi na nĩkĩo tũgũcarĩirie Karo Mwangi. Wega. Tũkĩrĩkia gĩthaa-inĩ gĩa thaa 6 tũkorwo twathoma, tũkĩrĩkia gĩthaa-inĩ gĩa thaa 6 tũkorwo tũrĩ andũ ogĩ, nĩ kuga thaa ici thaa 5 na ndagĩka 30 tũkwamba kũgeithio nĩ Karo, tũcoke tweng'ere kwa Gĩkũyũ ndagĩka 5 tũgĩcokereria karamu gaku na ibuku, nĩguo tũingĩre thĩinĩ wa kĩrathi. Sasa Karo, mambo mami? Poa sana. Karibu. Thank you so much. Kuhana tena kouja? Oh, heho. Kwĩna heho. Kana nĩ gũthamĩra thamire July. Eh, mũtĩhĩtĩire nĩ kũheha. Nĩ baridi. Nako no mũhe tũmaĩ tũhiũ. Kwĩna baridi. Kwĩna heho. No ngĩona ũkĩmĩigua. Imagine. Ĩno ĩraiguo nĩ barubaru. Basi kwĩna heho. Rĩu na arĩa tũraiguĩra tha nĩ arĩa mekũrĩa mĩena ya Kĩnangobu, Kĩmende, Limuru. Limuru. Ĩ. No Ngai no mwĩhokeku. No Ngai nĩ mwega. Megũtokora, yes. Mahinda mothe makoragwo me make. Kwĩna heho Ĩhe. ciothe nĩwe ũheanaga, riũa nowe ũheanaga, bata nĩ tũikare twĩ very warm. Yes, na Twaikara- arĩa magĩagwo nĩ mathĩna ma mahĩndĩ thaa ici mageri gũ keep warm. Tondũ thaa ici nĩ hingo joint ikoragwo nĩ ta irahuhia, ũgakorwo rĩu na cirakirĩte nĩ ciambi kũrurumũka, koguo nĩ mageri gũ keep warm nginya gũgĩe na ũrugarĩ, ũrugarĩ ũcoke. Macarie leg warmers. Macarie leg warmers, mekĩre maburana. Mũndũ okorwo nĩ nĩ kĩrĩa kĩrĩa, okorwo mũtumia nĩ ekĩraga mũbuto, aka make sure nĩ arekĩra na mathogithi, okorwo nĩ mũthuri nake agekĩra mathogithi na maregi warmers. Kana ĩkorwo na hinya wa kũmagũra. Na mbũcũri. Hena cuba ĩho ĩhũragwo, ĩgũragwo ya maĩ mahiũ, ĩikagio rĩrĩ. Ĩrĩa ĩĩ nĩ kĩega mũno kwanza, no Ũgĩkorwo- rĩu nona ndaratinda ũrĩrĩ. Oh. Ena gũkũ nja, e mũgũnda, ena kũu rĩu kĩu nĩ gĩa kĩu nĩ gĩa ũtukũ. Ĩkaigio rĩrĩ mũgakoma nakĩo. Gĩekĩrwo maĩ macamũku. Ona rĩu ta ithuĩ. Kĩega mũno. Ta ithuĩ tũrakoma. Ngoja no gĩgũteithie mũno kwenda gĩcuba kĩu. Niĩ nĩ ndĩ. Ah, nĩ ũrĩ? Wega. Rĩu kwĩnayo ndĩra- akĩamũgambia mwa mwa. Ah, no kwĩnayo gĩcuba kĩu mũndũ ũngĩhota kũgũrĩra mũciari wake rĩ, Nĩ kĩega. agakoma nakĩo tukũ rĩ, kana rĩrĩa aikarĩte handũ atarĩ na maũndũ maingĩ agakorwo ena kĩo rĩ, is very good. Gĩkĩragwo maĩ mahiũ. Mũcimu ta ũyũ rĩu gwitũ atumia ũngĩcemania nao ũtukũ wĩciragia nĩ wacimani. Tondũ mekĩrĩte Ena leg warmer, Gumboot. ena gumboot na magoti mana na mbũcũri, acoka akeikĩria gagĩkoi na gũkũ moko na agekĩra gloves. Gloves. Ĩĩ. Akiuma ũguo nja nauma toro. Nĩguo nĩguo marakoma. Ĩĩ. Ĩtũthiĩ kwa Gĩkũyũ tũke kĩrathi, but keep warm, keep warm, keep warm. Ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ya bata mũno. Na acio akũrũ acio mena thĩna wa mahĩndĩ, arthritis icio rĩ, acio nĩo marabatara rĩu kwĩrora na njĩra njega. Yes, yes. Ke tũthiĩ kwa Gĩkũyũ, tũgĩcokereria tũroka na ndagĩtarĩ witũ. Ũndũire witũ, reke tũcokie rũĩ mũkaro. Iũkia ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Nĩ njĩtagwo Benjamin Wangari Mumbui wa mbarĩ ya mbu Gĩkũyũ. Oi. Ũka tũirung'e gũkũ tondũ rĩu rĩ nĩ tuoririe wĩra. Ĩna kũrĩ nĩ kũruta. Nĩguo ndi na rĩu mwana ũkĩrĩha wa gũthũca. Nĩguo. Mbũgũ inyume. Ona wĩra njiguaga ndũrĩ weke atĩrĩ. Ndũrĩ warĩa mũndũ. Ndũrĩ warĩa mũndũ. Na ndũrĩ woraga mũndũ. Ona mũndũ nĩ wothiraga, wĩra ndũthiraga. Twarana tũrokire ira gũkũ wĩra. Nĩguo ndi wĩtambũrũkie. Ũyũ nĩ irũngũ makungu wa ngũgĩ mwĩthaga wa mbarĩ ya thuo nyũmba nĩ ya kĩbinge mbũi wanethaga mbarĩ ya wario gĩthaku rĩa gaturu kũrĩ kwa thumuthuru arika rĩa baida baida marĩa mekagĩra ngotho na nĩkiuga no 0720 51 14 41 o 720 51 14 41 kũrĩa ũrĩ ũhũre tũiguithanie. Nĩ tũraririe ciĩgiĩ ũhoro wa rĩrĩ wa njiarano. Na he mũthuri mũrata witũ ĩ wandĩkĩte ibuku rĩtagwo Njiarano, ega mũno. Etagwo Kĩmari. Ndiriũĩ. Kĩtagwo Kĩmari, nĩ ngũkuonia. Ndiriũĩ na ndirĩ ndarĩthoma. Nĩ ega mũno. Nĩ arĩtie ũhoro ũguo, ũhoro wa gũciarana na mbũri ĩ mwana, na nĩ wamenya ningĩ no harĩ ona handũ na Gĩkũyũ-inĩ ũhoro wa gũciarana na mbũri nĩ ũhoro mũnene, tondũ rĩrĩ rĩrĩa twaragia ũhoro wa mwana agĩkũra, mwana wa kahĩĩ rĩ, na ndiĩ kana no mwana o wothe rĩ. Mwana o wothe. He handũ ningĩ akinyaga agaciarwo na mbũri. Nĩ mwana o wo Nĩ mwana wothe. Tondũ mwana nĩ mwana. Rĩu rĩ, he handũ ngwendaga gũka ĩĩ na nĩ hegiĩ rĩrĩ nĩ ũragwetire mwana no aciarwo nĩ kuma mũndũ wa rũrĩrĩ rũrĩa rũngĩ na Gĩkũyũ rĩ, nĩ ndakorerera guka na andũ a rika rĩake makiuga atĩrĩrĩ, ta ciana cia Isiraeli ũrĩa ciathagwo mũti, niĩ gũkũ gwakwa ndikenda mũndũ mũrũrĩrĩ, ĩĩ ndikenda mũrũrĩrĩ, nĩ ndakorerera ũguo. Nĩguo. No rĩu matukũ tũrĩ rĩ, Ndeto nĩ yathiĩ thirĩte. Ĩrathiĩ thirĩte. Nĩguo. Na no wega. Nĩguo. Ĩndĩ nĩ ngwendaga tũcoke rĩrĩ, rĩrĩa wathiĩ na kũu kwa ndũrĩrĩ warehe mwana wa kairĩtu rĩ, watuĩka nĩ ũkwenda kũmũhikia rĩ, harĩ mũtugo ũrĩa Gĩkũyũ kĩoyaga atĩ we wathi weka ũguo na kũu rĩ, wĩke ũrĩa acio mekaga rĩ, nĩgetha mũirĩtu ũyũ atuĩke wanyu na amũciarĩre rĩ, harĩ kaũndũ gekagwo. Mũgĩkũyũ rĩ agũraga no kabira ikamba peke yake. Ũhoro wa ndũrĩrĩ ũrokire rĩu tondũ Gĩkũyũ nĩ kĩahithaga mũno maũndũ makĩo na gĩtiendaga kũmenyeka nĩ ndũrĩrĩ. Nĩ kwenda tũreta gũthirĩkio tũkĩrwo nĩ mũndũ ũyũ mũteti atĩ andũ anyu nĩ ageni, tũciaraga nao, nĩ tũciarĩte mũno na andũ anyu. Matirĩ hĩndĩ mangĩtuĩka nĩ anyu onokorwo nĩ nyuma maciarire, tondũ na athuri aya maciarirwo nĩ atumia ao rĩrĩa marĩ kũrĩa manyani rĩ, harĩ ũrĩa ciana icio ciekirwo nĩ Agĩkũyũ. Ithuĩ nĩ kũrĩ mata tũnyuithanagia na kana nĩgetha gatuĩke gaitũ na kahitha miuma itũ. Igongona rĩu, Benjamin, rĩa mũtumia ũhikĩte Gĩkũyũ-inĩ agoka agatuĩka nĩ wa Gĩkũyũ-inĩ rĩ, nĩ igongona itagĩkĩrĩ ta thutha mũno haha, ndikuona mbara ya athuri akĩrĩrai. Yũngĩmĩgerera igũrũ ta rĩrĩ, mũirĩtu ũyũ rĩ akaneanwo kwa mũndũ ũgwĩtwo thuri ũgwĩtwo mwathi. Oka rĩ Gĩkũyũ-inĩ rĩ, mũciari wake rĩ nĩ mathũgũraga mũndũ ũtarĩ wa mbarĩ ĩyo yao na mũhĩrĩga ũcio wao, kana o mũhĩrĩga nĩ ũmwe no mbarĩ ti ĩmwe. Nĩ ngũrani ya mũhĩrĩga wa mbarĩ nĩ mũhĩrĩga, tondũ maiga tigũranaga nethaga na he mbarĩ ĩrĩa yarĩ mũgambo no tiethaga othe. Andũ matuithanagia hau, tũtigũranaga na Njirũ, ti Anjirũ othe. Acha. He mbarĩ ĩrĩa in particular guka guoka na mbarĩ yanyu yaigire ndĩkwenda kũgũrana nao nĩ ũrĩa mekanire nao. Na nĩ tugaga nĩ marakara marĩ ho. Ĩ nĩ ndũngĩhoroherio no thire. Tũtũragia mũkwati, tũtirĩanagĩra na ĩno nĩ gukaguo na gukaguo maimanire nyama kana marũire makiuma kĩrabu. Nĩguo. Ũrimũ no nginya ũhorohio yũke ya gũkomera mũgambo ũcio. Atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũcio oka Gĩkũyũ-inĩ, aciari aya a mwanake nĩ macaragia mũciari ũrĩa ũgũciara mũirĩtu ũcio, nĩgetha akorwo ararĩ na rĩtwa rĩa ũkabi-inĩ ũketwo Nyokabi, agĩe na rĩtwa rĩa gĩgwitũ. Okorwo nĩ Mũikamba, etwo Nyaikamba, aheo rĩtwa rĩngĩ igeni kuma he Nyaikamba, etwo Njeri wa Mbũi kana wa Cera, kũringana nĩ mũhĩrĩga ũrĩkũ wa mũciara. Rĩu angĩciarwo nĩ Acera egwĩtwo Njeri, angĩciarwo nĩ Anjirũ gwĩtwo nĩ Anjirũ egwĩtwo Wanjirũ kana Gacirũ kana Gĩcirũ, angĩciarwo nĩ Ambũi egwĩtwo Wambũi, ekũheo rĩtwa rĩa mũhĩrĩga ũcio wa mũciara. Nĩguo. Nĩgetha kuma rũciaro rwa Gĩkũyũ rwambĩrĩria hau. Ndegũkũhe mũkabi rĩngĩ. Aca. Na ndegũkũhe mũikamba rĩngĩ kana o mũbaruya rĩngĩ kana o mũgĩthii rĩngĩ kuma hau kana onakorwo nĩ mũthũngũ, ekũhe rĩtwa rĩa gĩgwitũ nĩgetha rũciaro rwake rwĩtĩke rumanĩte he mũhĩrĩga burani, tondũ Gĩkũyũ gĩtirĩ na nongorio cia mũhĩrĩga wa thũngũ, wa njeru kana wa baruya, kĩĩ mũhĩrĩga wa Gĩkũyũ. That why nĩkĩo gĩtũmi kĩa aciarwo nĩ mũhĩrĩga ũrĩkũ. Ũguo hena igongona kairĩtu aka gaciarwo gatanohoka nĩgetha rũciaro rwake rũrathimwo. Mũirĩtu ũti atĩ aciari ake nĩ makua kũrĩa Uganda kana kũrĩa Tanzania araimire, aciari marĩ oho no moka marĩcukaga gũkũ kwa aciarire mwana wao. Ona mũirĩtu angĩhũrwo nĩ mũrũme kana mangĩtigana kana mangĩrũa kana magĩe na kũrĩa mũirĩtu akĩũra akora kwao, ndegũthiĩ kũrĩa kwa baruya, egũthiĩ gũkũ kwa aciari a mekĩte atĩa mamũciarĩte, na kũu no kũũkaracio. Benjamin, to nginya mũthiĩ kũrĩa. Aca. Aca, no mũthiĩ kũu mũneane indo ciothe, acoke mũciari ũrĩa oke aimagario indo ciake nĩ mũciari ũyũ waciarire mũirĩtu ũrĩkũ. Ũyũ. Ũguo nĩguo Gĩkũyũ gĩekaga, tondũ ndũngĩkĩruta mũirĩtu kũraihu ũcoke ũthondeke nĩ ũgagĩtwara indo nĩ igũtahĩrwo barabara nĩ nyamũ kana nĩ mĩkora kana nĩ atunyani mũtakinyĩtie kũrĩa ciragĩrĩire. Wakoragwo hakuhĩ, ũthamaki ũgathamakĩrwo hakuhĩ na ũgathiĩ na mbere. Ona gũtuĩka Gĩkũyũ gĩkĩ no igue gĩgĩtuĩka mũgarũ harĩ andũ aingĩ tondũ matikiũĩ kĩrĩa gĩkĩ nĩ gĩathingira, nĩ kĩrĩ runya rwakĩo maũndũ marĩa mekagwo ma gũciara na mbũri mũirĩtu kana mwana mũgeni woka rũrĩrĩ-inĩ. Ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ, nĩwe twĩ nake gũkwa Inoro FM. Njĩtagwo Benjamin Wangari Mũmbũi wa mbarĩ ya mbu, ĩndĩ nĩ ndĩ kamwe cabuno. Kĩrorũ ma nyambo. Ũcio nĩguo ũndũire witũ. Thaa 6, mũthikĩrĩrie, handĩte wega na ndagĩka 40, kana thaa thamina thaa 5 na ndagĩka 40, kana thaa 6 ĩtigĩtie ndagĩka 20. Ndũgakĩrigwo rĩngĩ gĩthaa kĩa ranji gĩkinyira ndũrĩ ũrahũta na ya andũ gũteng'eraga, ũcoke igua kaida akiuga thaa 6 na ndagĩka 40, thaa Wambe ũrĩe. 5 wambe ũrĩa itiguo. Ũrĩa ũcoke rĩu ũbatarĩra nji. Reke tunengere ndagĩtarĩ witũ ndagĩka ici itigarĩte, tondũ nĩ njũĩ hena handũ hangĩ nyarateng'era Radio Citizen. Yes. Lakini sasa hizi dakika kama 25 hivi tuingire kĩrathi. Mũthikĩrĩria, Karo Mwangi nĩwe wĩ studio. Oya karamu gaku na ibuku na nĩwagĩthio nĩ rĩrĩ nĩ kairĩtu getagwo Karo Jonathan. Ndageithĩka nä mũno. akågeithia må no nä ithuä athikä rä irie Ndageithĩka biũ. Arauga ngari ya matara 4 seater ĩkiuma Kiambu, heading to Kiambu from Kaka OTC, ĩkĩrĩte Inoro, ndereba na conductor na wathii nĩ ithuĩ mathikĩrĩirie. Yes. Thank you, Caro Jonathan. Ke tũthiĩ kĩrathi. Yes. Ĩ mama. Thank you. Okay, ũmũthĩ tũkũrora ũhoro wĩgiĩ higo. Na higo nĩ organ ĩkoragwo ĩ ya bata mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ, na no korwo andũ aingĩ matikoragwo magĩciria wĩra wa higo nĩ ũrĩkũ. Higo nĩyo kidney, eh? Higo nĩ kidney. Nĩ ka organ gakoragwo Ngai akombĩte ta gaboco, hũthĩre kiugo kĩu, na gakoragwo haha thĩ wa rĩmbo, haha mbaru yaku ya mũico ĩthirĩire hau thĩiniĩ. Nĩho kidney. Ĩĩ, kana thutha haha mũgongo-inĩ nĩho higo cikoragwo cirĩ. So nĩ ũiguaga mũndũ akiuga atĩ nda ndĩraturwo nĩ higo, wamũria nĩ haha aragũtura, agakuonia gũkũ magũrũ-inĩ, gũkũ gũkũ thĩ joint-inĩ. No higo itikoragwo gũkũ thĩ, ciĩ haha thĩ wa mbaru, hau thĩiniĩ hakuhĩ na mũgongo. So higo ĩkoragwo ĩkĩruta wĩra, tumugaga nĩ gĩcungi, higo nĩ ta gacungi ka mwĩrĩ, tondũ ĩkoragwo ĩkĩeheria waste ciothe iria ci thĩinĩ wa mwĩrĩ. Tondũ rĩrĩa twarĩa kana twanyua, mwĩrĩ warĩkia kuoya kĩrĩa kĩega kana kĩrĩa mwĩrĩ ũgũbataraga, higo nĩyo ĩcokaga ĩgacunga kĩrĩa gĩtagĩrĩire, na kĩrĩa gĩatigwo thĩinĩ wa mwĩrĩ ĩgakĩruta, na kiumaga kĩ kĩndũ ta mathugumo, kiumaga kĩ mathugumo, ti ta mathugumo. So rĩrĩa higo ĩraruta wĩra wega, nĩkĩo ũiguaga nĩ waikaranga, rĩngĩ nĩ warĩa, nĩ wanina ta ndagĩka 30 kana ithaa rĩmwe, ũkaigua nĩ ũrenda gũthuguma, na nĩ kũrĩa warĩa, ti kĩoro, ti kĩoro kĩnene ũrathiĩ, ũraigua gũthuguma, nĩ tondũ higo nĩ yarĩkia gũcunga waste ĩrĩa yothe yuma thĩinĩ wa mwĩrĩ, na rĩu nĩ kũmĩruta ĩrenda yume, na ĩkuma na njĩra ya mathugumo. Kĩndũ kĩngĩ nakĩo nĩ ĩkoragwo ndawa iria tũnyuaga, nĩ tũnyuaga ndawa nĩgetha twĩna mathĩna, nĩgetha twahone na nĩgetha twagĩre. No rĩrĩa wanyua ndawa ĩrĩa, ĩthiaga ĩgatinangio nĩ ini, ini rĩgathiĩ rĩkamĩ crash. So rĩrĩa wanyua nĩ ũndũ wa kamũtwe, ndawa ĩrĩa yarĩkia gũtuĩka crushed kana gũtuangwo nĩ ini, nĩ ũkũigua nĩ liver, nĩ ũkũigua nĩ waigua nĩ wahorererwo, nĩ okorwo nĩ mũtwe ũgũgũturaga, Nĩ wahorera. Okorwo rĩngĩ wĩ mũndũ wa arthritis, rĩngĩ nĩ magũrũ megũturaga, nĩ wanyua pain killer, nĩ waigua nĩ wahorererwo. Hingo ĩyo wahorererwo rĩ, nĩ tondũ ndawa ĩrĩa nĩ ya crashwo. Rĩu rĩrĩa ya crashwo rĩ, harĩ ona waste ya ndawa ĩrĩa ĩgũkorwo ĩtigarĩte. Koguo higo ĩthiaga ĩkoya waste ĩrĩa, ĩkamĩcunga, ĩkaruta. So no korwo hĩndĩ ĩrĩa ũrahũthĩra ndawa nĩ ĩragwo mathugumo maku no macenjie rangi. Is it a Ĩĩ, na result magĩe of na that? kamũnungo. But nĩ tũkoragwo tũkĩ advise mũndũ sana sana, okorwo ti ndagĩtarĩ ũgwathĩire pain killers, ici pain killer cia kira thaa, ũgĩturwo nĩ mũtwe, ũgĩturwo nĩ nda, ũgĩturwo nĩ hana, nĩ ũteng'ereire pain killer, ti advisable, tondũ ndawa nĩ njega no no ũkore ĩkĩ damage your kidneys. Yes, ũngĩnyua ũrĩa gũtabatiĩ. Plus nĩ tũkoragwo tũkĩra mũndũ, rĩrĩa ũranyua ndawa, make sure nĩ ũranyua na maĩ maingĩ, nĩgetha rĩrĩa wanyua na maĩ maingĩ, ndawa ĩrĩa yathiĩ gĩcungwo nĩ kũhota gũcungĩka wega, na waste ĩrĩa yuma nayo yehere, nĩgetha ũgatũma higo ciaku cikare ciĩ sawa. Na kĩndũ kĩngĩ nakĩo nĩ ũhoro wĩgiĩ arĩa rĩngĩ mamenyerete gũkorwo rĩngĩ nĩ ũrakora rĩngĩ wĩna mĩrimũ mĩingĩ na ũhetwo ndawa nyingĩ biũ, ũgakora mũndũ ũcio rĩu no nginya akĩnyue ndawa nĩ ũndũ wa thĩna wake. Acio nao nĩ tũkoragwo tũkĩmera no ũcinyue na mathaa. Oh, intervals. Yes, nĩgetha higo yaku ndĩgasensi ndawa nyingĩ atago. Ah, ndĩagĩrĩire. Ti wega, nĩgetha ĩkahota gũcunga, ĩkeheria waste ĩyo, ũkĩnyua ici ingĩ ningĩ ĩkahota gwĩka atĩa? Kwambĩrĩria wĩra ũcio afresh. Ndĩkanoge yani. Ndĩkahũme. To kaingĩ ta rĩu ũguo rĩrĩa ũkomete, higo yaku ĩkoragwo ĩrĩ o wĩra-inĩ, ĩkoragwo ĩ wĩra-inĩ wa gwetha kĩrĩa gĩothe kĩ Waste mwĩrĩ-inĩ products cia mwĩrĩ, gĩtarĩ eh? kĩega. Plus maĩ maya tũranyua, mwĩrĩ witũ wĩna thakame na wĩna maĩ, koguo higo noyo ĩraruta wĩra wa gũthiĩ nĩ ta kũmix thakame na maĩ Na marĩa maĩ, magĩrĩirwo. Na marĩa rĩu matuĩka nĩ maingĩha mũno, nĩ matuĩka waste, ĩkamaruta. Tondũ maĩ no maingĩhe mũno mwĩrĩ. Yes. Nĩ gũkoragwo ta rĩu angĩkorwo ndũrĩ na mathĩna ma higo, tũkoragwo tũkĩ advise mũndũ ũnyue maĩ Atumia rita 3 per day. Ya athuri rita 4. Haya, no ũngĩkorwo rĩngĩ wĩna mathĩna ma higo, bado nĩ ũkoragwo ũkĩ-advise nĩ ndagĩtarĩ waku kũringana na thĩna ũrĩa wĩnaguo. Ta rĩu nĩ ũgũkora rĩngĩ mũndũ wĩna kidney failure, mũndũ ũrathiĩ dialysis, mũndũ ta ũcio rĩ nĩ akoragwo arimitĩirwo maĩ marĩa agĩrĩirwo kũnyua. Nĩguo ndagakorwo na mathugumo excess. Ndagakorwo na ma ehe. Kana ona ti kidney. Mathugumo no akorwo na mathugumo maingĩ, no makorwo nĩ useless. Ndĩmete ũguo tondũ rĩngĩ mathugumo marĩa araruta rĩ bado matirauma na waste, tondũ higo kidney- nĩ ĩremirwo kũruta wĩra wayo. Rĩu ũgakora mũndũ ũcio arathiĩ akerwo ena kidney failure, ũkaigua na ndagĩtarĩ na niĩ ngĩthugumaga wega biũ nona, no rĩu arathuguma wega biũ, no maĩ marĩa rĩ ũngĩmekĩra gakirathi-inĩ na wĩkĩre ma mũberethi gakirathi-inĩ rĩ, nĩ mahanaine. Tondũ gũtirĩ ũndũ na mathugumo mekĩtwo. Matirĩ na waste, matirĩ na gĩko thĩinĩ wamo. Mauma mahana o ũrĩa ũnyuire. Rĩu koguo mau nĩ Ndanyita. mathugumo matarĩ na bata ona makiuma. So andũ ta acio nĩ makoragwo makĩrimitĩrwo maĩ marĩa mangĩnyua. Yeah, sana sana makoragwo mahetwo 1.5 per day maximum, eh? Yes. Nĩgetha rĩu kĩrĩa hingo ĩrĩa wanyua wanyua maĩ mau me manini ũguo rĩ, ta rĩu ũngĩkora mũndũ wĩna thĩna wa kidney nĩ ũgũkora ena he rĩngĩ nĩ araimba, nĩ araremwo nĩ kũhuhia, tondũ rĩngĩ anyuire maĩ maingĩha, mathi mehitha mahũri-inĩ. So rĩu kũrĩa mahũri-inĩ rĩ, rĩera rĩtiraingĩra wega. Rĩu ũgakora mũndũ ũcio nĩ ara strain kũhuhia. Haya, ũgacoka ũgakora rĩngĩ nĩ araimba mwĩrĩ, nĩ tondũ maĩ nĩ maingĩ na nĩ matirauma, tondũ higo itiraruta wĩra itiraruta wacio. Wĩra ũrĩa ciagĩrĩirwo. No rĩu rĩ, tũtikwenda gũkinya hau, tũkwenda tũcimenyerere before tũtigakinye hau. Yes. So nĩgetha tũhote kũiga higo citũ ci healthy, nĩ wega mũndũ amenye rĩrĩa ũrarĩa kĩrĩa ũrarĩa, haswa ũhoro wa kuongagĩrĩra cumbĩ irio-inĩ. Kũrĩa cumbĩ mũingĩ nĩ ũgũkorwo tondũ ta rĩu higo noyo ĩkoragwo ĩhena hormone ĩproducagi hormone ĩno, nĩyo ĩtũmaga high blood pressure itũ kana pressure itũ ikare ĩnomo. Arĩa matarĩ na thĩna wa pressure, ũgakora pressure ĩrĩa nomo tugaga na 120 over 80. So ũgakora pressure ĩyo ĩrathakĩra kĩ, tondũ higo nĩ ĩreka atĩa, ĩra balance nginya ũhoro wĩgiĩ pressure yaku. O, nginya pressure ya mũndũ no higo No ĩkoragwo higo. ĩgĩ control. Ĩni. Nĩ ũndũ wa hormone ĩrĩa ĩratũma ĩra produce. So hingo ĩrĩa warĩa cumbĩ mũingĩ nĩ ũtirigaga high blood pressure. Na nĩguo tũũrĩire na gũkũ njama mũndagĩtarĩ witũ. Yeah, nĩ ũtirigaga high blood Niĩ pressure. kwanza ngĩũĩ ona itambĩte gũcama njũĩ nĩ cha. We nĩ ngũrutĩire wĩira ũcio. Ũkamba gũ spread. Eni niĩ njũĩ irio kũrĩa nĩ gwĩkĩra gacumbĩ. Yeah. So rĩu cumbĩ mũingĩ nĩ ũtirigaga pressure. In fact, ona mũndũ wĩna pressure nĩ tũmwĩraga ũlimit Cumbĩ cumbĩ intake, ah? yeah. Irio ciaku ũlimit cumbĩ, tondũ cumbĩ nĩ ũtũmaga pressure ĩhaice. Na nĩ cumbĩ mũruge kana ũyũ wa kuongerera irio-inĩ ciĩ Ona mũruge. Nginya mũruge, eh? Ndũgakorwo wĩ mũingĩ, yani ũkorwo nĩ ũrĩa wa haraihu, tondũ hingo ĩno pressure ya mbata nĩ kwambia thakame nĩ kwambia gũteng'era na rate, na no ũkore nginya nĩ ĩrahũmia higo, tondũ nginya tũ vessels tũrĩa nĩ tũhanire ta tweka atĩa, ta twathirwo nĩ hinya, tondũ ona nĩ ũgũkora ingĩ nginya cikĩ burst. Na nĩ ũkoraga andũ aingĩ rĩngĩ nĩ mũndũ wĩna high blood pressure nĩ aranyitwo nĩ stroke, tondũ pressure ĩteng'erire ya igũrũ igũrũ, ya thĩ igũrũ. So ona ĩrĩa ya igũrũ ya mbatarĩ ĩno ya kũmĩhoreria rĩ ĩrĩ igũrũ, rĩu ũgakora tũ vessels tũrĩa nĩ twa Twachapa, burst kana twa block, gũkagĩa na clot, ũkaigua mũndũ nĩ anyitwo nĩkĩ, nĩ Heart stroke. attack kana stroke. Yes. So maũndũ megiĩ kũmenyerera higo nĩ ma bata, plus ũhoro wĩgiĩ ũnyui wa njohi. Ũnyui wa njohi, nĩ ũmenya nĩkĩ? Tondũ kaingĩ ũngĩnyua njohi mũndũ ndanyotaga, ndũhotaga Ndanyuaga kũnyua maĩ. Maĩ nona aingĩ nĩ arĩa matanyuaga maĩ, tondũ ũraigua wĩna kĩ, wĩna kiu ĩrĩa ya Ũngĩkora kũnyua mũndũ nĩ maĩ. aranyua njohi na nĩ aranyua maĩ maingĩ. Yes, rĩu hau wĩ safe, hau wĩ safe, tondũ ndũgũtũma higo yaku ĩtuĩke dehydrated, ndũgũtũma ĩ strain gwetha maĩ nĩgetha ĩhote gũthika atĩa, tondũ rĩrĩa ũra maĩ, rĩrĩa wanyua maĩ maingĩ nomo maratũma digestion yaku ĩ take place wega. Nĩ ũgũthi kĩoro kĩnene, na kĩoro gĩkĩ no nginya gĩkorwo, tũtirenda gĩkorwo gĩ kĩũmũ, so no nginya kiume gĩ kĩega nĩ ũndũ wa ma wa maĩ. Mĩhuhĩrie ĩno tũrahuhia no maĩ tũrahũthĩra. So nĩkĩo twĩraga andũ, nyua maĩ kwa ũingĩ. Functioning nene ya mwĩrĩ ĩteithagĩrĩrio nĩ maĩ, eh? Yes. Ĩteithagĩrĩrio nĩ maĩ. So rĩrĩa wona kwĩna maũndũ atĩ nĩ ũrakora rĩngĩ nginya nĩ ũrathuguma mathugumo maranunga, mathugumo rĩngĩ mena gĩkara gĩcong'i, kĩndũ kĩa mbere niĩ ona ũngĩhũrĩra thimũ ũnjũrie thĩna nĩ ũrĩkũ, ngũragia, nĩ ũnyuaga maĩ wega? Ũkanjĩra ĩ. Ũnyuaga maigana atĩa? Ta mũthenya ũmwe no ũnyue ngirathi 2, ndagĩtarĩ. Mwĩra mau ti maĩ. Nyua maĩ ũũ. Wona ũndũ ũcio nĩ wa persist, rĩu etha ndagĩtarĩ kana wethe thibitarĩ ũthiĩ ũrorwo, tondũ kaingĩ hingo ũrona ũgĩthuguma mathugumo mau nĩ gũkorwo mwĩrĩ waku ndũrĩ na maĩ ma kũigana. Koguo higo nĩ ĩrahũma na ĩgakorwo nĩ ĩreyethera maĩ yo yenyewe. Atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ, wauga recommended consumption ya maĩ daily nĩ mathaa 24 rĩu kana nĩ rĩrĩa weyoni? Ni haswa ngoragwo ngĩ advice andũ ũnyue maĩ kuma wokĩra. In the morning. In the morning. The Niĩ first tani ndokĩra, the first thing ngoragwo nyuĩte maĩ ngirathi 1 itaneka ona atĩ ũngĩ. Cai ndũngĩrũgamĩrĩra? Okay, fluid kĩrĩa maĩ maya tũraria ũhoro wamo rĩ, me nginya ũhoro wĩgiĩ indo iria ũranyua, cai, beverages iria ũrahũthĩra ciothe, nginya matunda, tondũ marĩ ona maĩ. Nona nĩmo tũraria ũhoro wa kĩ wa rita 3 na rita 4 he mũthuri. Maĩ marĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩnyua ũtekũhũthĩra other beverages nĩ 2 liters per day. Icio Eight nĩcio eight glasses. Glasses, eh? Yes. Yeah. Eight glasses. So no make sure before thaa 7 ikinyĩte rĩ, nĩ wamba wanyua 4. Nĩ ũnyuĩte ta 4. Wĩkinya hwaĩ-inĩ rĩ, ningĩ ũgakorwo ũnyuĩte ta ciaku 4. Ũkiuga nĩ mathaa ma gũthiĩ gũkoma rĩ, wĩhe 30 minutes kana 1 hour ũtarĩ ũranyua maĩ ũgĩthiĩ toro. Yeah. Yes. Kathoma o kaũndũ. Mũini, ndehera maĩ. Nĩ ararekondi e wĩra, amba ũrekondi kababa. Ndũgate content nĩ ũndũ wa kamonde. Ndiũkĩendaga nyambe Amba nyue ũtigĩre. tondũ kuma rũcinĩ ndinyuĩte. Reke ambe rĩu macio matakĩrĩ mahĩtia ma mũini. Waremwo nĩ gwĩbanga wakuma mũini witũ nĩkĩ? Ndiũĩ nĩ ndehe. Mũini, wĩra waku nĩ kũrekondi, sawa? Ĩĩ, ndũkaheo. Ndehera maĩ nĩ ũndũ wa andũ. Rĩu caria mũndũ wa hospitality Na nĩ waku. ũnyuĩte? Ĩĩ, nĩ niĩ maya makwa. Rita 4. Na nĩ kwĩgĩrĩra ndĩgĩrĩire, ndinatũma mũndũ. Oo. Si niliende hapa rĩu mũracirũrũkĩina na ũgatũma mũini witũ wenda tũrekonderwo nũ ta ndũthiĩ na mbere, ndagĩtarĩ witũ. So andũ nĩ magerie kũmenyerera higo, tondũ tuga tũtirenda gũkinya gwa kidney failure, na arĩa magĩkinyĩte mendere o gũtĩa maũndũ marĩa makoretwo makĩirwo meke. So symptoms iria ũngĩona nĩgetha ũmenye gũtirathi wega, kĩndũ kĩa mbere nĩ ũkoragwo ũkĩ lose weight. Rĩrĩa wambia kũgũio nĩ ũhigo, nĩ ũkoraga no ũ lose weight, nĩ ũraga nginya appetite, ũgacoka Ũkaremwo nĩ ũgakoraga kũrĩa. Hau nĩ ũmenyaga rĩu higo yaku no ĩkorwo na gathĩna. No ĩkorwo na Angĩkorwo- gathĩna. No ndinauga nĩ gũ fail, tondũ kũrĩ mathĩna mangĩ twĩtaga kidney diseases kabla ĩkinyĩte gwa kidney failure. Haya, kĩndũ kĩngĩ nĩ ũkorwo rĩngĩ nĩ ũrathugumaga mathugumo wega biũ, mathugumo maku nĩ mambi kũhiũka, atĩ nĩ ũraigua ũhĩkĩtwo, no ũgĩthiĩ gũthuguma ũrakora nĩ mathugumo manini. Ĩyo nĩ ndariri ĩngĩ ya gũkuonia kwĩna kaũndũ gatarathi wega. Another thing nĩ kũigua gũtahĩka, nausea, kũiraga ngoro, ũkaigua nĩ ũraira ngoro na ndũrĩ na malaria, ndũrĩ na kaũndũ kangĩtũma wire ngoro, ndũrĩ na ulcers, ndũrĩ na H pylori, ndũrĩ na mathĩna ma acid, no nĩ ũratinda ũgĩchafuka ngoro. Kĩndũ kĩngĩ nĩ ũkĩre rũcinĩ wĩigue mũndũ agĩkũria nĩkĩ wimbĩte ũthiũ. Ya ũngĩigua mũndũ akũria nĩkĩ wimbĩte ũthiũ, kana we mwenyewe wathiĩ werora gĩcicio-inĩ ũkona Ũkona nĩ wĩ wĩ mũimbu, ĩyo nayo nĩ ndariri ĩngĩ. Another thing nĩ kũrĩa magũrũ-inĩ, kũrĩa ankle-inĩ, ũgakoraga nĩ wimbĩte kũrĩa magũrũ-inĩ to ankle, na nĩ both legs. Magũrũ merĩ. Na you are not expectant. Yeah, na ndũrĩ na mathĩna ona tiga yeah, ĩyo na nĩyo mũno, tondũ arthritis ndũbatiĩ kũimba magũrũ merĩ kũrĩa thĩ ankle-inĩ. So rĩrĩa wakora magũrũ maku nĩ maimbĩte kũrĩa thĩ, wahihinya wahihinya hakagĩa karima. Makamondoka. Ĩĩ, na hagĩa karima kau rĩ, wakarekia rĩ, gagaikara mũno kangĩgacokana. Gatiracokana. Gatiracokana. Ũgakoraga nĩ kũragĩa nĩ tarĩ tũ dimples. Icio nĩ symptoms ingĩ. Na kũiguaga mwĩrĩ waku ũnogereire, kũiguaga nĩ ta wĩna fatigue, na rĩngĩ ti wĩra ũrutĩte mũritũ. Ũgacoka ũkaiguaga ningĩ maitho maku nĩ ta matara nĩ ta matarĩ na hinya wa kũigana. Ici nĩ symptoms imwe cia mau cia gũkuonia atĩ cia higo gũkuonia yaku hena no kaũndũ ĩkorwo- gatarathi wega. No nĩ wega handũ wa maũndũ mau angĩkorwo higo kũmĩgirĩrĩria nĩ kaũndũ kanini ũguo Wow, rĩ, kũnyua maĩ rĩ, Kũ-avoid kũreduce macumbĩ. cumbĩ mũingĩ rĩ, kũnyua njohi na ũkanyua maĩ ma kũigana rĩ, tũtigerie gwĩka guo. Yes. Wow. Atĩrĩrĩ, gathonda nĩ koru? Ona kana Kũnyua gathonda kaingĩ nĩ kũũru. Rĩngĩ ũgakoraga rĩngĩ nginya nĩ ũraturwo nĩ muscles. Waigua muscles ciaku igĩtura, mathugumo ũgakoraga nĩ ta mahanire rendi. Yes. So symptoms cia ũhoro wĩgiĩ higo rĩ, nĩ nyingĩ mũno, tondũ nĩ ũkoraga nginya rĩngĩ mũndũ nĩ atuĩkire confused. Yani nĩ te confused nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ tugire higo Coordination. Yeah, tugire thakame ĩrĩa ĩrathiĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ waku no nginya ĩkorwo ĩcungĩtwo nĩ higo ĩrĩa ĩgakorwo ĩ theru. Rĩu rĩrĩa wambia gũte focus kana wambia gũtuĩka confused, ũkoragwo circulation ya thakame ĩrĩa ĩrakinya nginya kũrĩa brain-inĩ rĩ, kũrĩa brain tissue-inĩ rĩ, ti theru, ĩna gĩko kĩrĩa. So ũgakoraga mũndũ ũcio nĩ ambia gũtuĩka confused, kũremwo nĩ kũhuhia, ũkaigua mũhuhĩrie waku ndũrĩ sawa, nĩ tondũ mahũri maku kũu thĩinĩ kwĩna maĩ maĩ. matarauma. Ũkambia kũgĩa na mathĩna ma mĩhuhĩrie. Yeah. Kidney stones nĩ kĩ, ndagĩtarĩ? Kidney stones kwanza yũkaga na maũndũ mau ndauga ma cumbĩ, tondũ nĩ tũhiga tũthiaga tũgefomu cumbĩ warĩa, cumbĩ ũyũ wa gwĩkĩrĩra ũyũ wa shake shake, Oh my ĩkĩragwo God. shake soda, salt. Weke ũcio cumbĩ ũcio nĩguo ũthiaga gũthondeka tũkĩ tũ kidney stones, na cukari ũyũ wa gwĩkĩrĩra metha-inĩ. Oh. Yeah. Cukari ũyũ wa gwĩkĩra metha-inĩ na cumbĩ ũyũ twarĩa ũtarĩ mũhĩu. Ĩĩ. No rĩu rĩ, angĩkorwo nĩ ũranyua maĩ wega biũ rĩ, bado no igũteithĩrĩrie, no tũtikoragwo tũkĩ advice mũndũ eke ũguo. Ĩkĩra cumbĩ waku riko, ũhĩanĩre na irio, na wĩkĩre cumbĩ mũigananu na cukari waku ũtherũke na cai. Ũtherũke na cai. Oh. Mĩkawa-inĩ tũthiaga, nĩ hinya mũno ũkore ũkĩnengerwo cai mũkawa-inĩ wĩna cukari. Ĩĩ, ũkoraga no nĩ gwĩ kũndũ ũthiaga ũkorio kana ũrenda African tea. African tea. Ona rĩu ũkaga bado na ndeto icio. Kwenda ndeto icio. Ona rĩu ũkaga ũtarĩ cukari. Ndagĩtarĩ, nĩ tũrathiĩ na gũkũ baraka makis tũgetia gachoma, na gachoma nĩ ũkĩũĩ karĩagwo na cumbĩ wĩ nja. No nginya ũrĩcamithie. Wĩ kando. Nĩkĩo ũrakora mathĩna mau maingĩhĩte ũguo. It's not advisable. Ti advisable ona hanini. No nyama magĩcina magĩcinaga na cumbĩ katarĩ ithuĩ twemenyeririe ũguo. Tũiganĩrwo nĩ kau ke nyama-inĩ. Ithuĩ no ithuĩ twemenyeririe ũguo. Kũrĩ nginya angĩ ũkoraga mũndũ ena mathĩna mau nĩ arethũa ngothi mũno, ngothi ĩkambia gũchipuka, ĩkambia kuma manyamũ ma white, tondũ mwĩrĩ rĩu gĩko kĩrĩa kĩrageria nginya nĩkũ kĩngĩũrĩra, no nĩ kĩagire gwa kumĩra. Ndenda tũthiĩ metha-inĩ itũ ya mohoro tondũ thaa thita ikirie kwĩhanda, then nĩ ũgũtũhe ndagĩka ta 5 ũguo. No in the meantime no ũtũhe namba yaku ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũraguthũka handũ. Nĩ njũĩ enayo na ena kĩũria angĩenda kũũria rĩ, no ahũre. Okay, namba itũ nĩ 0705 550 561, 0705 550 561. 07 05 550 561. Thank you. Thaa thita mũthikĩrĩria, reke twambe twamũkĩre maya ma thaa thita tũgĩcokereria ndagĩka ingĩ ta 5 ũguo. Kĩũria gĩaku ĩkorwo wĩ nakĩo na nĩ ũkwenda gĩcokio wĩ mohoro-inĩ, korwo gĩkĩũria kũrĩa gwa 22989. Twĩna Karo Mwangi thĩinĩ wa studio. Inoro, Inoro, mogene mutare. 98.8 FM, 98.8 FM. Inoro mĩaraho. Thaa thita cia mĩaraho, ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrarũmanĩrĩra namo. Mwĩkũĩrwo ũmwe nĩ atanyĩtwo kũrũgamio mbaũ-inĩ igoti-inĩ rĩa Eldoret thutha wa kũnyitĩkana na makĩria ma ciringi mirioni 300 cia ngungo. Komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Uasin Gishu Wilberforce Sichirani Oigĩte mwĩkũĩrwo ũcio nĩarateithĩrĩria borithi na ndũmĩrĩri cia kũrĩa ararutĩte mbeca icio. Kũrerĩkana mbeca icio irakorirwo ngari-inĩ ĩmwe mũthemba wa Prado yegemete itũũra-inĩ rĩa Telview ĩkĩrĩkana ĩrakomboretwo kuma kaunti-inĩ ya Gĩthumo. Andũ erĩ harĩ atatũ arĩa mararĩ ngari-inĩ ĩyo nĩmarahotire gwĩthara, ũmwe wao akĩnyitwo na gũteithia borithi na ũthuthuria ũcio. Hii pesa tunashuku sio pesa halali. Tunaendelea na uchunguzi na tuko na mshukiwa mmoja ambaye tumemshika na anaendelea kutusaidia katika hali ya uchunguzi. Hizi pesa tunataka tupeleke kwa wataalamu ambapo ni Central Bank of Kenya ili watusaidie kuthibitisha hii pesa ambayo tunaona hii ni kweli ama si kweli, lakini kwa sasa sisi tunashuku kama pesa sio pesa halali. Tunataka kuadharisha wananchi wetu katika mji wa Eldoret kwamba wawe makini sana wanapopewa pesa ama wanapopata pesa kama hii. Tuthiĩ ũteti-inĩ kũrĩa mũingĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ũtũgĩrĩte itua rĩa mũmbunge wa kũrĩa Kĩharũ Samson Ndindi Nyoro ũrĩa kuma kĩama-inĩ kĩa UDA na kũingĩra mũng'ethanĩro kũhĩtũkĩra kĩama gĩa PPK. Hamwe na ũguo no makenetio nĩ mĩtaratara ya kũnina thĩna wa ngarama ya gĩthomo ĩrĩa Ndindi aranĩrĩire hwaĩ-inĩ akĩruta ndũmĩrĩri yake kũrĩ mũingĩ. Mũigĩte mũng'ethanĩro ũngĩkaiyũkia thirikari mwaka ũkĩte Ndindi nĩagakorwo na uge mũnene harĩ kũrehe mogarũrũku honge-inĩ cia bata na mũno makĩria kũgacĩrithia wonjoria. Victor Kinuthia nĩaratarĩria. Muthia thutha wa Kenya gweterera na gĩthethũko kĩnene kĩa mũrũgamo wa kĩũteti wa mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro. Mũmbunge ũyũ nĩanĩrĩire kuma thirikari-inĩ na kũingĩra mwaho wa mũng'ethanĩro eta mũtongoria wa kĩama kĩa People's Party of Kenya, ũndũ ũrĩa ũiyũkĩtio na njĩra nene nĩ mũingĩ wa Murang'a makĩria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ. Mũtongoria witũ ũgwĩtwo Ndindi Nyoro, kĩama kĩu oka nakĩo twakenio mũno nĩkĩo tondũ kĩnyitanĩte na mwena wa opposition na kĩama kĩu gĩake nĩ tũgũkũnyita mbaru tũrĩ andũ a Murang'a. Nĩ ũhoro wa ma? Kĩama kĩu no nginya tũkĩnyite mbaru tondũ wa mbere Ndindi Nyoro nĩ mwana witũ. Nĩ ũhoro wa ma? Ndindi Nyoro gũthiĩ na mbere kũmũnyita mbaru tondũ nĩ twamenya e mwena ũrĩa tũrĩ othe. Mũingĩ ugĩte mũgarũ wake na ateti angĩ nĩ kũheana kĩhonia kĩa mathĩna ngũrani marĩa mathiĩte na mbere kũgũmĩra bũrũri. He mwena wa gĩthomo nĩ ngiuga angĩhĩtũkia hau na nĩ ndĩramenya biũ biũ ithuĩ ta thukuru cia kothi cia moko nĩ ndĩramenya angĩhĩtũkia hau wa mathomo nĩ tũkũhota gũteithĩka tondũ nĩ nyonete biũ biũ mĩaka ĩyo yothe ngoretwo gũkũ nĩ nyonete Ndindi Nyoro wĩra wake. Mamwe ma marĩa mũingĩ ũgathĩrĩirie nĩ kuga ta mũng'ethanĩro mangĩkahiũkia ũhotani nĩ gũkũra ũtonga wa bũrũri hatarĩ kuongerera magoti, kũnyihia ngombo kuma na nja wa bũrũri, kũhũrana na ungumania, kũgacĩrithia mathomo na ũgima wa mwĩrĩ gatagatĩ ka mangĩ. Njĩre andũ a bũrũri witũ wa Kenya atĩ Mheshimiwa Ndindi Nyoro ũhoro wa gĩthomo ũguo uga ũhoro wa bilioni 35 it is true na nĩ ũndũ ekĩte, koguo ti atĩ nĩ matũhũhũ, nĩ ũndũ oi na nĩ ũndũ ekĩte gũkũ gwitũ Kĩharũ. Oho no maugĩte Ndindi kũingĩra mũng'ethanĩro nĩokĩte na ũritũ wa kũiguithia andũ ethĩ arĩa na wĩtĩkĩrĩku mũnene kuma kũrĩ o, o hamwe na kũruta wĩra wĩkũrĩkanĩire na gũkorwo atarĩ na maroro ma ungumania. Njuge Mheshimiwa Ndindi Nyoro nĩ mũndũ njũĩ kuma ũnini wake, tũreretwo hamwe na nĩ mũndũ mũthomeru maũndũ megiĩ finance, na mũtongoria wa bũrũri ũyũ no nginya akorwo maũndũ megiĩ finance tondũ nĩ gũtongoria bũrũri. Unajua Ndindi Nyoro ni kijana, kwa hivyo ako na ushawishi katika kati ya vijana wengi sana, ako na ushawishi. Ni kama Sifuna ako na ushawishi upande wa Mount Kenya wa vijana, Sifuna ako na ushawishi wa vijana, mzae wetu Rigathi ako na ushawishi kwa wazee. Wakae chini waongee, watupatie mtu mmoja. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Thaa thita ĩrahĩtũkia ndagĩka 5 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgwĩthĩrana wega rĩu nĩ tũgomane thaa 7. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ceceni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe Inoro ĩnĩ Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ nĩkuo kũratigia nginya mũhurũka-irĩte Inoro ĩnĩ Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Kwa Kwamũkĩra rwĩmbo kwa Ngai ndikoima rwa Job Ayubu thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra star 811 star 447 hash. Andũ othe nĩ merwo kwa Ngai ndikoima. Ngai ti gũcera gwake nĩ gũtũũra. Ndikũringĩrĩria nĩ niĩ ndetwarire. Ndĩmũgacithagia, ndĩmwambararagia. Andũ othe nĩ merwo. Kwamũkĩra rwĩmbo kwa Ngai ndikoima rwa Job Ayubu thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra star 811 star 447 hash. Arĩa metagĩrĩra mwathani rĩ nĩ amerũhagĩria hinya. Harĩa Ngai ũkinyĩtie ũmũthĩ ndahũra tharuti ona angĩkorwo nĩ wĩra nyendeka ndigathiĩ rũtha. Naguo mũciĩ wĩ ngwatanĩro ũikaraga wĩna gĩkeno hinya hamwe na kĩrĩgĩrĩro. Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate, Jehova we nĩwe mũmburithagia. Ndũgagĩkue ngoro amu gũkũ mũciĩ wa ũtugi na ũtana tũgwĩciragia nginya kĩroho nĩgetha tũrathimwo hamwe. Na huzuni moyoni mimi siimbi nalia, namulilia malebo amekata kuokoka. Kĩnyitanĩre na bwana wa Inooro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 nginya thaa 8 cia mĩaraho tũkĩrikĩria kĩroho. Mũregakĩrwo ndarega gakĩhetwo tũtige gũthiũrũrũka ũgĩetha mburoti. PIMC Global Consult Limited twĩna mburoti cia 18 kũrĩa Malindi na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 249,000 cash kana ũrĩhe 50,000 deposit balance ũrĩhe kahora gũtarĩ na interest. Mburoti citũ ciĩ kilomita 1 kuma rami-inĩ hakuhĩ na beach thaka cia Cheshale na Mambrui Sand Dunes na title ciĩ tayarĩ. We kũndũ ti kũngĩ nĩ gũkũ nginya thamaki nĩ mũkũmenya na marĩtwa. Aranĩria na PIMC Global Consult oro rĩu ndũkauge Malindi yagairwo nĩ toro. Kong'oria thimũ nayo nayo 0140 99 99 10. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Thaa 6 mũthikĩrĩria na ndagĩka 8 ikĩhanda ndagĩka 12 karo witũ athiĩ kũrĩa rĩu kwa Radio Citizen na tondũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkĩrĩria karo rĩ maũndũ ma higo tũtingĩrĩkia. Nĩ maingĩ. Tugaga nĩ ũkoraga o family o family angĩkorwo ndũrĩ na mũndũ wanyu family-inĩ wĩna mũrimũ wa higo nĩ ũĩ family ĩna mũrwaru ta ũcio. Na nĩ njũĩ tũngĩthoma ũrĩa tũgĩkorwo tũkĩmenyera higo citũ he maũndũ maingĩ mũno tũgĩkorwo tũkĩgirĩrĩria. Ta twĩre atĩrĩrĩ nĩ watwĩra indo iria icũngagĩrĩria hena irio tũngĩrĩa rĩngĩ iteithagĩrĩria kũrigĩrĩria mũrimũ kana mathĩna ma higo. Hingo ciothe tũkoragwo tũkĩra mũndũ arĩe balanced diet. Balanced diet ingiuga ũhoro wayo nĩ kũrĩa veggies, kũrĩa matunda na ũka make sure nĩ ũrarĩa irio cikũhe mwĩrĩ waku hinya na kũ avoid kũrĩa nyama mũno yani ile excess. Yes. So ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre, mĩrĩre no nginya wĩrore bado. Yeah. Rĩu okay, ehe. Hena kĩndũ kĩngĩ higo ĩteithagĩrĩria nona kĩndũ twĩtaga white blood cells iria citũmaga mahĩndĩ maitũ makorwo na energy na good health. No higo ĩkoragwo ĩgĩ convert vitamin D into white blood cells. Nĩkĩo ũkoraga nĩ ũrakanyanga ta njamba tondũ mahĩndĩ maku me strong. Koguo na rĩrĩa mũndũ wĩna thĩna wa higo kana ambĩrĩria kũgio nĩ higo nĩ ũgũkora bado ona joint ciake nĩ irambia gũtuĩka weak. Nĩ ũgũkorwo ena kĩndũ twĩtaga muscle cramp, yani nĩ ta araigua muscles ciake cina tarĩ ruo yeah, kana discomfort. So kĩndũ kĩngĩ nakĩo mũndũ wĩna mathĩna ma higo no ekore akĩũrwo nginya nĩ toro. Toro nĩ ũrora, gũturwo nĩ mũtwe na gũkorwo agĩturwo nĩ gũkũ mĩena haha thĩ wa ribs kũu thĩiniĩ akaigua nĩ araturwo kana mũgongo kana nda ya thĩ. Symptoms cia kĩrĩa nĩ nyingĩ mũno. Okorwo nĩ ũhoro wa thuri, nĩ ũgũkora akĩremererwo nĩ ũhoro wĩgiĩ macembe, tondũ ĩyo no system ĩmwe. Bado nĩ ĩkoragwo ĩgĩka atĩ ũhoro wĩgiĩ uric acid. Koguo rĩrĩa higo yaku ĩtararuta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia kana wĩ mwana, no wĩkore hatĩka-inĩ. Na koguo nĩ wega tũgerie gũcimenyerera na mĩrĩre na mĩnyuĩre. Ndenda ndũkũria, hena kĩũria gũkũrĩtie na ndũnatũcokeria, ndagĩtarĩ, atĩ gacoda nĩ kega? Soda ti njũru, tondũ no njugire kĩndũ gĩothe ũranyua bado kĩra kaunti ta maĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ. No gĩgĩkaunta ta maĩ, ririkana wagĩrĩirwo kũnyua maĩ rita 8, ah sorry, ngirathi 8. So ĩno ĩngĩ, rita ĩno ĩngĩ ĩmwe rĩ, nĩ ya athakĩ Fluids. Beverages icio iria ũrahũthĩra. Koguo tũtira kaunti soda he ngirathi ici 8 cia maĩ, yeah. Okay. Nilikuwa nauliza kama ni ukweli kuwa ukihisi kukojoa alafu ukienda kukojoa mkojo ikose kutoka, uko na shida ya figo. Okay, ta rĩu mũndũ wĩna thĩna wa higo rĩ, kwĩra kwĩ nĩ ũkoraga mũndũ nĩ arathuguma mũno ũtukũ. In fact, rĩu gũthuguma gwakorwo gwĩ mũno, agathimwo infection ndarĩ, UTI ndarĩ, prostate ndĩ enlarged, okorwo nĩ mũndũrũme ĩ sawa, no nĩ arathuguma mũno nĩ tondũ nĩ higo yake ĩratũma athugume mũno, nona tondũ nĩyo yambire kũgĩa mathĩna. Koguo rĩrĩa waigua mathugumo maku nĩ marehinga, nĩ either ũkorwo prostate nĩ ĩra enlarge, ĩrĩa tugaga nĩ prostate gland, kana ũkorwo na kĩndũ twĩtaga prostatitis. Prostatitis ĩrehaga inflammation thĩinĩ wa scrotum, na mũndũ wĩna prostatitis nĩ aturagwo nĩ mbegũ. Koguo rĩu inflammation ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩgĩpush kana ĩkĩhihinya urethra, mathugumo makambi kũ block. Yeah. Gũthuguma kaingĩ no gũkorwo gũkĩhusanĩcwo na thĩna wa higo? No gũkorwo, as long as ndũrĩ na cukari na ndũrĩ na infection. Meja Karanu e kũndũ gwĩtagwo Ng'arua Karande arauga ũthiũ wake nĩ mũirũ na akoragwo e mũkaragũcuku ona gwĩthũa, no mwĩrĩ nĩ mwerũ. Hihi no akorwo arĩ na thĩna wa higo? Nĩ athiĩ arorwo. Ndũgeterere Solution. symptoms ici ciothe ndauga atĩ nginya ũcione kana cigũkinyĩre, tondũ imwe no cigũkinyĩre wĩ critical. Koguo ũngĩiguaga symptoms kamwe, nĩ wega, nĩ njugaga nĩ wega gũikara ũkĩroragwo. Ta rĩu ũcio ũroria ũhoro wa gũthuguma kaingĩ kaingĩ, ũngĩkorwo nĩ ũranyua maĩ ũguo ndauga ngirathi ici 8, nĩ ũgũkorwo ũgĩthuguma mũno, nona. Koguo nĩ kũra depend ũrathuguma mũno ũnyuĩte maĩ ũguo twauga ĩ, kana nĩ gũikara ũgĩthugumaga ĩ, kana nĩ ũroretwo kana wĩna kĩndũ twĩtaga urinary tract infection na ndũrĩ, yani maũndũ ta mau. Tondũ nĩ ũrathiĩ rĩ, kengũria kĩũria kĩa mũico, cokie na ndagĩka 1 tu, ũgĩtũheaga namba yaku, atĩ ndahũrirwo mbica ngĩrwo ndĩna arthritis na nĩ ngũraga ndawa o mweri, nĩ kuga ngũtũra nyuaga ndawa? Okay, rĩu ũyũ wa arthritis, arthritis nĩ mĩthemba mĩingĩ. Kwĩ osteoarthritis, kwĩ gout arthritis na rheumatoid na ingĩ. Icio rĩu nĩ icio rĩu icio ithatũ nĩcio cikoragwo ciĩ kĩrĩa sana, Common, ciĩ eh? common mũno. Koguo rĩu nĩ kũraringana arthritis ĩyo yake rĩ nĩ ĩrĩkũ na ĩhutĩtie kũ na kũ. So hau ndingĩhota kũmũcokeria. Nĩ ahũre thimũ kana oke Kana athimwo. Oh yes. Thank you. Tũgũkuona kũ? Okay, kũrĩa nyonekaga o mũthenya nĩ harĩa OTC, nyũmba ĩtagwo Mathai Supermarket, ngoroba ya kerĩ, Monday nginya Kiumia, na kũrĩa Thika taũni, nyũmba ĩtagwo Mangu House, Monday nginya Saturday. Na thikũ ici ingĩ harĩ o kũrĩa tũgĩcemanagia na andũ a matũũra-inĩ. Koguo ũngĩkorwo ũkĩenda kũmenya kwanyu nĩ rĩ, no ũtũhũrĩre thimũ, namba nĩ 07 05 550 561, 0705 550 561. Thank you. Karibu Asante, Karo. sana. He mũndũ Thank ũrauga you. kwĩna kũndũ arutaga wĩra marĩaga nyama Monday, Wednesday, Saturday na Sunday na citiagaga. Gũkũ nĩkũ Kũu tũthiĩ? nĩkũ rĩu Ngai? Atĩ kuna effect yoyote? Ah, Eh? nĩ kũraringana kĩwango kĩrĩa ũrarĩa kĩa nyama. We aya nĩ maikara wega we. Na nĩ wĩra-inĩ, na nĩ wĩra-inĩ na ti mũkawa. Thank you, Kara. God bless you. Amen. Tena ciũria nyingĩ mũno na mũthikĩrĩria ko tũtinacokia gĩaku. Ĩkorwo wĩna concern, ũraigua no wende kũria ndagĩtarĩ, nĩ akũnengera namba yake ya thimũ, 07 05 550 561. Asante mami. Thank you so Na much. ukienda usalimie QT Eh, na kabisa. Bensu. Eh, I Asante. will. Asante. Leta, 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 leta. Slayer. kũmwĩra nĩkũnina thĩna maĩ mamũrumire makĩmwĩra keikĩonokie thutha marĩraga mũno nutũhingũrĩre kĩndĩ gĩtinyaga wanyagũthiĩ witũ wega waku ndũngĩmagomania njogu wa nyawĩra mĩtheko magothekagia ndiumĩte ngoro-inĩ kuona nĩ Jesũ mambire ndũtigane nao. Leta, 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 leta. Suraya. Amera maketha mina imeonokie Ndĩrobarĩkia kũmwĩra nĩkũnina thĩna maĩ mamũrumire makĩmwĩra keikĩonokie thutha marĩraga mũno nutũhingũrĩre kĩndĩ gĩtinyaga wanyagũthiĩ witũ wega waku ndũngĩmagomania njogu wa nyawĩra mĩtheko magothekagia ndiumĩte ngoro-inĩ kuona nĩ Jesũ mambire ndũtigane nao. Ndũngĩbata. Wega ndũkaneke ũcũthĩrĩirie kũrĩ wona wega thĩina nĩ kũrĩ moigaga nĩ nyinaga twega na no arĩa angĩ moigaga ndiũĩ ũrĩa ndĩroiga ĩ ndũngĩmahota maremagĩrwo na Ngai mũmombi kĩrĩndĩ gĩtinyaga wanyagũthiĩ witũ wega waku ndũngĩmagomania njogu wa nyawĩra mĩtheko magothekagia ndiumĩte ngoro-inĩ kuona nĩ Jesũ mamire ndũtigane nao. Ũmũthĩ nĩrĩo tũrakũngũĩra mĩaka mũgwanja ya kuma rĩrĩa mũini John D John de Matthew ahurũkire woi. The legend lives on. Nĩthomaga mbuku ya Ngai ĩngona nĩma Cina cina iria cia Isiraeli ciarĩ werũ-inĩ arĩa manegenagia Musa makamũruma mũno ĩ makĩmwĩra kaba Misiri nĩ kwarĩ marenge kĩrĩndĩ gĩtinyaga wanyagũthiĩ witũ wega waku ndũngĩmagomania njogu wa nyawĩra mĩtheko magothekagia ndiumĩte ngoro-inĩ kuona nĩ Jesũ mambire ndũtigane nao. Yuraga makanegena atĩ nĩ aira nyingĩ arĩa ningĩ makaiga nĩ rĩa macina mũno ngoro ciao ciombĩtwo ciĩna gĩthagathao kĩingĩ mũndũ gĩtaga na mũthĩni matiganagĩra othe kĩrĩndĩ gĩtinyaga wanyagũthiĩ witũ wega waku ndũngĩmagomania njogu wa nyawĩra mĩtheko magothekagia ndiumĩte ngoro-inĩ kuona nĩ Jesũ mamire ndũtigane nao. Ngũigua ruo na ũndũ ũrĩa baba ngũkwĩra ĩ matikahutie ngoro yaku ndikanoime wega-inĩ waku Obangarigia gwa Saitani. Nĩ mũnini ndahoyaga wũi ndaigana ũkae wĩra. Nĩwe ũete mũrũri na ũkae ciugo njĩra gĩa andũ. Ndagĩa kĩo ndagĩa thũ nyingĩ wũiye citakomaga. Ciraraga igĩthiĩ na tukũ haragane ta mai atherũ. Thũ ciakwa cire inya ciananga nĩ ngũigua ruo. Maũndũ ũrĩa baba ngũkwĩra matikahutie ngoro yaku. Ndikanoime wega-inĩ waku obangarigia gwa Saitani. Ndikahutio. Ithuĩ no ithuĩ twarĩ kũu wĩ mũtitũ ona thakame tũgĩitwo inyuĩ mwarĩ o toro ona ithamĩrio. Ithuĩ no ithuĩ twarĩ kũu wĩ mũtitũ ona thakame tũgĩitwo inyuĩ mwarĩ o toro ona ithamĩrio tũgĩtwarwo mwarĩ o mũciĩ nokĩo mwaremwo nĩ gũthikĩrĩra mũtĩ. Ciũngũyũ iria nene no ciambe cirie nyeki thamaki iria nini nĩ thibiria-inĩ. Ndera yameririe mũtũmwo ta Jona twakinya Nineve no nginya ĩgataikio. Ndamwĩrire kũrĩ kĩgũtha kĩa Ngai gĩtiũaga na ningĩ gĩtiĩtagia. Kũu kwanyu gũkũhonoka wa mũrũ ng'ombe nĩ igũikio mũnanda ngũa citĩke. Ciũngũyũ iria nene no ciambe cirie nyeki thamaki iria nini nĩ thibiria-inĩ. Ndera yameririe mũtũmwo ta Jona twakinya Nineve menye no ĩgataikio. Emethiũ ndĩroria kũgĩa thibitarĩ ya gũthondeka mũrimũ wĩtagwo yaki. Njanji ũtangĩetha kĩroto hatarĩ yaki cenjio thakame yaki ĩkĩrwo ya ma. Ciũngũyũ iria nene no ciambe cirie nyeki thamaki iria nini nĩ thibiria-inĩ. Ndera yameririe mũtũmwo ta Jona twakinya Nineve menye no ĩgataikio. Miaka mũgwanja kuma John D ahurũka, the legend lives on, the music lives on, nacio ngoro-inĩ citũ agũtũra forever. Rest well Baba Shiko. Barabara kana nĩ thibitarĩ kana nĩ arĩmi mũgũtetera marĩwo acio mothe nĩ mũmeretie menda. Ciũngũyũ iria nene no ciambe cirie nyeki thamaki iria nini nĩ thibiria-inĩ. Ndera yameririe mũtũmwo ta Jona twakinya Nineve menye no ĩgataikio. Tũrakũnengera ndagĩka 15 njega 15 minutes cia John D John De Matthew. Yes. So far nĩ twĩkĩte ta ndagĩka ta cigana ũguo ta ithano ũguo ti ithano nĩ makĩria no ciake tũtingĩigania. Horera turia rĩrĩa tũkũinaga nĩ rũrĩkũ rũrũ bas reke twambe tuine rũrũ. Rest in peace John D ithe wa Shiko tũkwendete baba ngoro-inĩ. citũ gũtũra tene na tene. Ciga icikagwe kũndũ nyanjara-inĩ mariga maigue mũgoyo. Shama, shama. Ay, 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 ay. Ende ngũrathaĩ ciga icikagwe kũndũ nyanjara-inĩ mariga maigue mũgoyo wakwa ndũkaiguĩka gwitũ no mwaka wa itiĩ ũrĩa mũrango-inĩ na ndũoyana worire wĩithe nũũkamũruta ĩ mugicire matũ. Mũthuri kaire thĩ onaga araya biũ gwĩka ĩ karĩ mũtĩ igũrũ nawe wĩtuĩte itigokoroka ume mũndũ thutha ĩ guoko nĩ gũcuo kamumagaria nginya ũraicaweri na guoko gũtigwe ũkainũka ũtĩte. Mwai wa Mandera. Leta leta. Kagwetwo kangima oya kĩhũmbĩũ thiũue gatanga mũndũ ĩna tamanja nũre nĩ gũkura gũtagitĩte wega njĩtwo ithanje tondũ ĩkura terea ĩyoirĩte gwa kĩgo. Ĩ mũthuri kaire thĩ onaga araya biũ gwĩka ĩ karĩ mũtĩ igũrũ nawe wĩtuĩte itigokoroka ume mũndũ thutha ĩ guoko nĩ gũcuo kamumagaria nginya ũraicaweri na guoko gũtigwe ũkainũka ũtĩte. Ceceni hakuhĩ nawe. Ngai Baba. Remethio nĩ gũtira maitho na igũrũ njĩte Ngai ũcio ũtũraga muoyo ona angĩkorwo nĩ ngoma waingĩrire mũciĩ ũyũ wanyu kũna njĩte Ngai aonie mĩtunda mũrimũ kweri mũthuri arĩ muoyo nĩ arĩ bataya ndimũraga ciana ikaigua ngunyĩrĩrĩ itherũ mũthuri nĩ maitho ma Ngai nĩaragĩria arĩ na ariũ moyanĩire mabanga kũna thayũ makagĩa na ngoro ikahorera. Ũmũthĩ nĩrĩo mĩaka 7 kuma rĩrĩa mũtigaire John D ahurũkire. We say the legend lives on, the king lives on. Nĩangĩkwĩrwo nĩ mũthuri we Thikariganĩrwo nĩwe Baba Shiko. Ario nyingĩ nĩcionaga kamweke ciana itimenyaga ndani wa mũtu na bibi nĩ ũrĩkũ Ngai gakũra itoĩ wendo wa kwĩhokana kweri mũthuri arĩ muoyo nĩ arĩ bataya ndimũraga ciana ikaigua ngunyĩrĩrĩ itherũ mũthuri nĩ maitho ma Ngai nĩaragĩria arĩ na ariũ moyanĩire mabanga kũna thayũ makagĩa na ngoro ikahorera. Thaa thita mũthikĩrĩria handĩte wega na ndagĩka 30 mũciĩ ũtuginotana Inooro FM twauga ciũke back to back. Wega. Celebrating a legend. Yes. Andũ nĩ marakena nĩ nyĩmbo cia John D. Wega. Andũ nĩ marakena. Cirauma wa mbu. Thĩna nĩ memories iria tũrariũkia no Ngai no mwega. Kahinda kau atũhete John D. Tũtigagwo na memories ciake. Soyo. Shama, shama. Gĩtigũragwo na mbeca Ũnjoragia kĩ na ndũkĩrĩ witũ Tondũ rĩtwa rĩakwa na rĩa mũciĩ wakwa Marĩ Urunja taũni na Njukũ Kĩhara. Ũnjambĩtie nganunga ta thengere Ũnjambĩtie ngarũra kwĩ macatha Tuonaga mĩhũmũ kana ũndũ ũngĩgweta Ũtagwetete Ndemethi ũrĩa mũini Kĩhara. We nĩyo menyaga ngĩgĩa na mũka Na noyo menyaga rĩrĩa ngaracia Ũkamenye umbaga atĩa nĩ wa mĩaka igana Komagĩra kĩ na twĩhumbaga kĩ Kĩhara. Ndĩmenya kĩrĩa kĩngĩnduta muoyo Ndũkanjiguage rendio-inĩ yaku Kana nduĩke bubu kĩu no kũgũra Na tuĩka bubu ũrarage ũkĩhũra ndarama. Ekana nakwa Kata cheza Saya Wega wa mũndũ no ũkarĩhwo na wega Na ũru wake no ũkarĩhwo na ũru ĩ biũ Gũtirĩ wa thĩ ũkarĩhĩrio igũrũ ĩ Ndũkae kuona ta wakĩherithia mũno ĩ niĩ Wendo wa ndunya ngwendete wanengere ũngĩ Onawe ũgatunywo wendete ũtigwo kĩrĩra ĩ mũno. Yapa Njĩka na njĩka nayo ndĩkage marũrũ Ũguo ndĩraigua onawe noguo ũkaigua ĩrĩmwo Ũguo ndĩraturwo onawe ũgaturwo merĩ Thĩrona nene ũkonaga igana rũĩ biũ Ngwĩyũmĩrĩria Ngai no akahe wakwa Ũrĩa gũtarĩ hĩndĩ ngona marĩ na ũngĩ tene. Kata cheza Saya Nĩthumbũkaga na ngeyũria ciũria nyingĩ Aiya nĩ wameneire kĩmũnyendie gwakwa Kana nĩ wendo wakĩrire ndigiri Ũkĩgĩa cama gũkĩra ũrĩa ndakuonagia ĩni Ũguo ndĩreyũria ũmenye onawe ndũkeyũria Wethage toro kaigua rĩrĩ ũrĩ na mĩigua ĩtarĩ. Thĩrĩrĩka Matatũ-inĩ no mthĩrĩri Thoko-inĩ no mthĩrĩri Jeshi ya nduthi no mthĩrĩri O harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Maendia nduko Maendia ndoire ngũmicaga we Ngai Wandunjire nduko ĩtioro we Ngai Wandunjire nduko ĩtioro Koro kũu wathire nduko nĩ Mombasa Niĩ ndingĩgatĩra njũkaga ĩkorwo Nĩgũtũmagwo irũa ndatũma ĩkorwo Nĩgũtũmagwo irũa ndatũma Ndatũma niĩ Twathiaga gatanga mũkora kwĩna aciari Kĩrĩcimasi tũke mũtino Gĩthatĩria ndigĩrĩre ninjĩra mũtino ũyũ Gĩthatĩria ndigĩrĩre ninjĩra Ngari wa iti ciama na itiokekaga Twakinya Rĩmuru karĩma-inĩ ngari itũ Ĩkĩgerio kamaita matatũ oi arata Ĩkĩgerio kamaita matatũ Mũthenya wa kiumia ũgĩũkĩra wega Arĩa ndaigĩrĩire ĩnĩ agakani Ngĩra ndagĩtarĩ anjethere perisi Ndũkũmenyekana tũrĩ hamwe perisi Ndũkũmenyekana tũrĩ hamwe Arĩwo ndina maina komie gĩtanda-inĩ Agĩkĩrwo maĩ na thakame ndamũrora Ndigana gwĩtĩkia ĩ nĩ ndukũ ndamũrora Ndigana gwĩtĩkia ĩ nĩ ndukũ Thaa mũgwanja mũthikĩrĩria tigĩtie ndagĩka 23 ũyũ nĩ mũciĩ ũtugi na ũtana Inooro FM twaigua gĩthaa gĩkĩ ndagĩka ta 20 ũguo tũcinengere the legend himself John D John Demethiũ ithe wa Shiko. Oi. Nĩkahinda gakinya oige tũtũtigane mũndũ ethiĩre na make gũtirĩ ũkuĩte ũngĩ nĩ mũnyaka ndagũkorera mũrĩ na waciro ndawageria kung'anĩra iraire niĩ nĩ ndarega mĩtugo yaku rĩu nĩ yanogia gũkimanĩria niĩ nĩ ndarega mĩtugo yaku rĩu nĩ yanogia gũkimanĩria niĩ nĩ ndarega Ithe nakĩo arata matũire makunyanaga ĩ makĩũranagia kaĩ niĩ nĩ baraya nakũ nawe nĩguo ũwĩrĩire na kũnjiga igũrũ ĩ atĩ ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ gũkenia thĩ tiga niĩ mĩtugo yaku rĩu nĩ yanogia ĩ gũkimanĩrio niĩ nĩ ndarega mĩtugo yaku rĩu nĩ yanogia ĩ gũkimanĩrio niĩ nĩ ndarega Mũthenya ũrĩa ndagũkorire thĩ kakaurũka ũyũ kĩnyua soda ndakunda ngĩigua ena njohi ndũrũ waenirie nĩ ndanyega mũno ya kĩhuti na twaimanya ndarora ngĩona nĩ ũratũgũka mĩtugo yaku rĩu nĩ yanogia gũkimanĩrio niĩ nĩ ndarega mĩtugo yaku rĩu nĩ yanogia gũkimanĩrio niĩ nĩ ndarega Nĩkĩ gĩgũtũma ema wakwa ũnjĩre ndũkũnyenda na ndirĩ na gĩtũmi na wakiroki na ũĩ twendanire hĩndĩ ĩrĩa wendo warĩ bata itiga rĩu wacenjirie no gĩtuĩka wa mbeca warĩra ũkehĩta na thoguo ũkoiga ndũkandiga ũkĩũragia nĩkĩ gĩthĩna ũkĩnjiganania nakĩo ĩ nĩrahĩtĩrio kĩninga itherũ rĩa wendo ĩ nĩrahĩtĩrio kĩninga itherũ rĩa wendo Nena thĩ ndĩkĩagaga mũtegi ema waithĩra ĩ nĩrikĩtio gĩturenge nĩgũtegwo na mwere Kwĩrĩrwo mĩgũnda ya macani mĩnoru Kĩrico ĩna mburoti na marori irĩ na ikuru Ũkerwo nĩo gĩa thamaki ndũkona thĩna rĩngĩ ũkariganĩrwo nĩ thimaga ema ĩna ndiure no gĩthiĩ tondũ gũtirĩ ũthamaga na rĩene ĩ no gĩthiĩ tondũ gũtirĩ ũthamaga na rĩene ũirĩtu ũyũ waku wega tondũ ndũkawona rĩngĩ tene na tene ndũgakorwo nĩwe ndoraiyĩrwo oro wa kahinda ũkĩona gĩkeno cia maratathi kũrehwo igũrũ we gĩcoka kũrora thutha nĩndaumirio ngĩ kĩo gĩcoka kũrora thutha nĩndaumirio ngĩ. Mwenda mwega wĩ mũrĩa ĩ, mwenda ũnjiganĩte njiguaga njiganĩire wega ona ngaigua maica me mega na ngĩrigwo mũnyendi ĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ cingĩona gũthũkia mũtwe nĩngũhĩtĩrie wũiĩ mwendwa twĩ gũkũ thĩ we nĩwe njata yakwa rũbaru rwa Ndemethiũ acio angĩ nĩ mũingĩ wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki. DJ yako aje? Ah, DJ hakuna. Asama. Nikutupa. DJ yako aje? DJ sasa ndio anacheza zenye akianza nazo. Nyimbo ciothe cia John D rĩ, wega wacio nĩ thaka ciothe. Mũndũ ambagĩrĩra rũrĩa rwĩ slow. Like kuma rĩu ndahĩtĩria. Ndũngĩambĩrĩria rĩrĩ. Ndemethio nĩ ngũtira maitho ũkĩrĩkĩrĩria uge Ngai wakwa nĩ mwega. So ũngĩambĩrĩria rĩu. Aca, mũthikĩrĩria tigana kamonde wetaria ma DJ tondũ nĩakũnengera ndagĩka 20 rĩ. Nyĩmbo ici nĩ njega no DJ rĩ. Ndiuma sawa? Ĩĩ, ũkĩambĩrĩria. Soma, soma. Mũthikĩrĩria witũ nĩaigua mzuri. Sana sana. You're the best. Ndona SMS nyingĩ mũno makiuga thank you for the memories, the legend that lives on. Na nginya kũrĩa gwa 22989 na thengio mũno, asanti sana John D, endelee kupumzika vema. Etagwo Martin Heri wa Kĩrengero, thengio mũno, say ya back to back ũcio nĩ wa ndũra. Ndathoma kũrĩa gwa 22989 oya thimũ ĩno. Oya. Haro. DJ yekuo. DJ ya sawa? DJ ye sawa Kristi sawa. Thank you. Wetagwo atĩa? Nĩ Njeri kuma mũico wa rami. Nĩ waigua wega? Agokĩte wega atĩa agaticokerwo. Ai agacokerwo rĩngĩ. Thiĩ na Ndemethio igũrũ. Thank you baba. Thank you. Marauga tũthiĩ na Ndemethio. Tũtikamũrĩkie. Marakiuga DJ ye sawa. Tiga nĩ ũkoragwo wĩhĩta. DJ ona ahĩtĩria nyĩmbo ici igĩrĩ athakagia mũico. Tũkiuma o hau. Ndũtambũraga maguta makwa. Ndaigua mũndũ ũngĩ akwĩre DJ ye chonjo. Yes, sawa kabisa ũnjĩtaga Wandũra. 100 kwa 100 Wandũra. Wega. Thank you. Nake John D ake atĩa? Arare akome ũhoro. Thank you baba, asante. Mbote wagathekia akiuga DJ ye chonjo. DJ ye sawa. Nyimbo cia John D cigũtũra cirĩ evergreen, asante sana. Tagwo Matha Bob kanda ya makombo kĩoya thimũ ĩngĩ ĩmwe. Halo. Kiki. Ĩũ. Ũcio nĩ Butheri kana tua tua kuma bypass wiki kama Kisii. Tua tua. Tua tua kana Butheri kuma bypass wiki kama Kisii. Ĩĩ. Na ndakenera mũno ũguo ndaigua admission ya baba Shiko na ndakena nĩ wega wa mũndũ ũrĩhagwo na wega. Thank you mũno baba. Akaita ũmwĩrane kichwa iweze iweze. Ni mamba. Ni mamba. Ni mamba. Thank you. Asante sana. Ona nginya ndereba mũgoka Njoro wa Subukia. Auga combination ya mũtigaire John D nĩ ya mũiga wega mũno. Ona Wanjirũ wa Mũina wa Mbui marauga wow, Helen Magnesia, Steve Touch wamesikia mzuri, Samuel Maina Mataiga, kina Esther Karaja, Olivia Kefas nĩ makena mũno na nĩ maigua nĩ maigua maikio memory ĩrĩa yagĩrĩire. Yes, yes. Pius Njoro wa Gĩturu, asante sana. Reke twambe tũrore Njoroge, mina ng'ang'a wa Njoroge to nĩ gũka aroka nĩguo tũgĩcokerie twambe tũguthũke kũndũ gwĩtagwo Malindi twendie mĩgũnda tumagare tondũ ũmũthĩ rĩ mũthenya nĩ wa ira. Ĩni twairia nduko ithuĩ. Wega. Twĩna hena andũ marahũra thimũ haha nyingĩ. Ĩĩ ona tũkwamba gũtambũra arĩa me mwena wa Facebook. Nĩwamona? Nĩ tũkũmarora. Ke twambe tũikie ng'ang'a ndagĩka ĩmwe ciake. Ciake itikoragwo ciĩ nyingĩ no gũtũmenyithia maũndũ marĩa aratũharĩrĩria ikĩhanda thaa 7. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, ikĩhanda thaa 7 nĩ ũkũigua atĩ kwĩrwo kenda ngukumio ya ciringi bilioni 1 ministry-inĩ ya kĩgĩna gũikio ngono. Ikinya rĩa Samson Ndindi Nyoro kũingĩra kĩama-inĩ gĩa PPK gũtumũra mawoni ngũrani, na mũingĩ wa kũrĩa ndaraca 2 kũu nĩ mũrũngarũ Kĩnangobu ũrĩ kũrũrũngana ũgĩtetia ũici wa mahiũ. Nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthirana wega, ithe wa Woza nĩ aroka 7. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie. Amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9, no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative, no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703 02 7000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736 690101. Ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku na ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Mwaki wothe wa nyũmba kana mwene nyũmba endaga mabati ekũgita namo maikarange nginya rĩrĩa kaigua nĩ maikaranga. Ĩ hihi nĩ ũĩ atĩ MRM wona magũthondekera mabati ma Covermax wekĩra nĩ wekĩra. Ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ayaya. Sama, sama. Thaa 7 tigĩtie ndagĩka 12 peke yake, na twaguthũka kũndũ gwĩtagwo Malindi. Tũgĩthiĩ Malindi mũthikĩrĩria, tũratwarwo nĩ kambuni ĩhotanĩire ya wendia wa mĩgũnda ya PIMC Global Consult Limited. Kambuni ĩyo mũthikĩrĩria, ũndũ wa mbere ĩrakwenderia mũgũnda prime and prime, mũgũnda prime, ti prime, Nĩ mũgũnda prime. prime, mũgũnda ũkuhĩrĩirie rami kilomita 1 peke yake, kuma main road, na nĩ kũndũ gwĩtagwo Gongoni Malindi, eighth of an acre plot, ũkenderio ngiri magana merĩ ma 49. Angĩkorwo ndũrĩ nacio ciĩ ciothe, tamakana wambe ũigĩre ngiri 50, icio ingĩ rĩa kahora kahora. Wega nĩ atĩ ona ũkĩrĩhaga kahora kahora ndũrĩhagio discount ona hanini. Na mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ na Cheshire Beach kana Mambrui Sand Dunes, na gũkũ nĩ kũndũ ũngĩaka mũciĩ waku, no wake holiday homes, no wake cottages, no wake mũkawa, no wake hostels, ona nginya no ũrĩme, na no warie na PIMC kũhĩtũkĩra thimũ namba 0140 99 99 10, 0140 99 99 10. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Mũcina wa Chemist rĩ, ndagĩthikĩrĩirie mix. Mix auga DJ hana. Arauga DJ apewe. Arauga bua bua. Kũrĩa mũciĩ. Aroria DJ ũkwenda ĩhana atĩa? Yũke hau na mahiga kana yũke ĩhana atĩa? On the rocks. Ah, ni mbaya. Reke tũcoke Malindi. Reke tũcoke Malindi Ona nginya rĩngĩ. Maina wa Limuru mheshimiwa. Maroria kai no rorera na DJ mwerũ. Ate. Marigua tarĩ Friday. Maroria atĩrĩrĩ, kaĩ wakarĩ nĩ ũkoragwo na iheo cigana? Na nĩguo ũkoragwo wĩ humble. Nĩ amaroria. Ĩ macambĩki. Nĩ a Maina wa Limuru. A Mũcina, wa Chemist, a Maina wa Limuru, maroria hi. Nĩ mekwendwo mamenye DJ abatiĩ gwĩka atĩa. Ĩ kaĩ wakarĩ na nĩguo ũkoragwo wĩ humble kairĩtu gaitũ ka mũrĩma. Nĩ atĩ iheo ta icio ikĩheo kamonde ciĩ hamwe rĩ. PIMC Global Consult Limited twacoka Malindi na twauga gũkũ twathiĩ kũgũra mũgũnda very prime, gũkũ mũgũnda wĩ Ngongoni Malindi, na tũratwarwo nĩ PIMC Global Consult Limited. Tũragũra mũgũnda wĩ hakuhĩ na rami, mũgũnda ũkuhĩrĩirie Chashale Beach ona kana Mambrui Sand Dunes. Gũkũ nĩkuo gwĩtagwo Dubai ndogo, kilomita ĩmwe peke yake kuma rami-inĩ, 249,000 icio nĩ cash. Angĩkorwo ndũna cash, amba ũigĩre 50,000, ĩyo nĩ deposit. Icio ingĩrĩha kahora kahora, na ona ũkĩrĩhaga kahora kahora, wega nĩ atĩ ndũkũrĩha na kĩndũ gĩtagwo interest. Gũkũ nĩ kũndũ kwega, nĩ kũndũ ũngĩaka mũciĩ waku wa gũthiaga kũhurũka, nĩ kũndũ ũngĩaka mũkawa, nĩ kũndũ nginya ũngĩrĩma, no wake hostels, no wĩke maũndũ maingĩ mũno. Na tugaga ene Malindi magĩtaranio ta maka no ũtaranio nao, na ũtikwenda we ũgatigagwo na thutha ũkũragia Malindi yagĩire ene kũ. Angĩkorwo nĩ ũkũguthũka thaa ici, mweke waku wa kwĩgĩra mũgũnda Malindi wĩ haha, 0140 99 99 10, 0140 99 99 1. Marĩrie na namba ĩyo ya thimũ wĩgwatĩre mũgũnda kũndũ gwĩtagwo Malindi. PIMC Global Consult Limited, your trusted trusted property partner. Shama, shama. Rĩu nĩmenyete kũrĩ wendo nĩ ũndũ waku tuwe mĩthi, ngamenya ndatoraga werũ-inĩ kũndũ kwarĩ riũa inene. Kici nĩ kĩndũ niĩ itarĩ ndona, ndĩramĩonire twamenyana. Kweri mũndũ no akũrĩre riko, ti niĩ nĩ Gĩkũyũ woigire. Ndatũire ndwĩrĩirwo cati bungo, ndukĩrĩirwo ngimĩra wĩra, ngĩũragio maraya muma namo, anga nĩ makũrekereria. Ndaimajini tigano maina wayang'iraini tũcemanirie, akĩndeithia gũkiria ngita ndetetie wa mũira ndani. Ngata ya Ngai mũturi wa mũirwe haha, tondũ thaa 7 mũthikĩrĩria tigĩtie ndagĩka 7 mũciĩ ũtugi na ũtana Inoro FM. Rũciũ nĩ Wednesday, kama kawaida twagomanio nĩ nyene tuingĩre mĩciĩ-inĩ na Pastor Ndegwa Bull. Wega. How are you, ndungata ya Ngai? Ndangĩraiguire. Ndĩ mwega. Raugire ndigagwĩtage brothers tondũ kũrĩa kwĩna mawega ndiĩkaga atĩa. Kũrĩa kwĩna mawega ndũnjĩtaga. No No kũrĩa rĩu gũkũ tondũ rĩu atĩ tondũ nĩ wĩra nĩ kawaida rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ kũnjĩta my brother, na rĩngĩ ona tuonanagĩra haha, ona twarĩkia show, ona ingĩkũhũrĩra thimũ ngĩgwetha ngĩkwĩra hena handũ ũgũbatiĩ gũthondeka, hena kĩndũ, ona kana he kĩndũ tũngĩrĩa, he kĩndũ tũngĩrĩa, ndũngĩoya thimũ. And he or she who Tangeria. eats alone, ah, ũtirĩ. He handũ kĩrĩkanĩro-inĩ Ngai augĩte tangeriai. Ageria We Ngai ũgerio we rĩu. Ikarĩra gĩtĩ. Ũngĩenda statement ũtaigua ta ĩkĩrĩa. Aca nĩ marakia kĩaria ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10, no rĩu rĩ, we rĩ, maita macio mothe rĩ, rĩu ti hĩndĩ ũgũtuĩka mwega nĩwe we. Try me. Aca we ũhana ateti. Wĩkaga roadside declarations, no thutha ũcio ndũrũmagĩrĩria. Mũturi kaĩ ũtangĩũkara mũthenya ũmwe wĩ mwega kũrĩ niĩ? Aca niĩ No ndakorwo ndĩ promises. mũru nĩ gũkwĩra ma, angĩkorwo ũru wakwa harĩ we nĩ gũkwĩra ma rĩ, Ndehana mũteti. let it be so. You are just another politician. Another Yes, under the cover of No gwa kũrũgama itarũgamĩte. Yeah, na ũngĩrũgama no tũigue hĩndĩ ya mũthenya wa gĩthurano, mũthenya ũcio wa gĩthurano, Onawe andũ ũtĩ- magĩthomwo burani wa burani, Ruthu wa Karĩndĩ wa Ndeithi kwĩrĩra andũ Station, barĩa ona tiga rĩu nĩ kura iratarwo rĩu, Ruthu wa Aheti. Karĩndĩ wa Ndeithi agĩire na 2, ũkamenya nĩ yake na ndota. Atĩ nĩ yake na ndota. Ona kamonde ndanamwe. Kamonde ndanamwe. Mũndũ ũrĩa wĩna mwĩhoko naniĩ no mũthoni. No mũthoni, gũtirĩ ũngĩ. Na onake aragĩkĩria nĩgetha indo ciũke na mũciĩ. Ciũke na Ti mũciĩ. maendeleo. Ti maendeleo, atĩ kĩrĩa ti atĩ maendeleo, nĩ aramenya hatirĩ wĩra, hatirĩ maendeleo. No sawa. Na nĩ kaba rĩu ũkĩerete mũciĩ ũkĩũrũrage na kũu matũra-inĩ kwa mũciĩ ndũramũteithia. I'll prove you wrong. Atĩ mwaka ũrĩkũ? Ah, ndũhorere. Mwaka ũrĩkũ? 2032. Reke 2032 ũrĩa gũkũ, reke ngwĩre ndũkanagerie. Ai. Yes. Ĩ wakarĩndĩ ũkageria. Ĩ. Na nĩ ngarĩa aitha Nyĩrĩ maremwo rĩ. Rĩu arĩa mũraria ũndũ ũkaruta gakiribu kau, ũkaruta gakiribu kau karigatete warumanire. Nĩ mũthenya wa kiumia ũgĩũkĩrwo wega no gĩthiĩ mĩhang'o ta mũtugo ũi John ũtekũmenya ũrĩa.